njaga nigetha nguhe mbeca icio we no we tungitwe muhotani wi mwena ucio urabatara kuya thimu yaku inye *542# *542# ucoka thura kuma box 1 nginya box 6 wathura kuma box 1 nginya box 6 wikire ciringi 29 29 shillings wari kiugo wikire okay na nitogwithitie riu kuma tugekira ciringi 29 nigetha guteithĩrĩria we uga ndũrĩ wage mweke ugene meke mingi ya gwikara ukigeragia *542# ucoke thure kuma box 1 nginya box 6 wikire ciringi 29 na wari kiugo wikire okay we ni woretwo muhotani we mwena ucio ri na niwe ukorwo ngihurira thimu thwa kainda gatari kunene nigetha ukorwo ngitwira wahotana mbeca cigana na tugucokia ngatho cia mwanya muno tondu wa wendo waku hwaini wa mothe ndina ageni manjirire guku studio na karibuni sana gucie no nitai na kiremba guku thiini wa studio akorino ni gwibanga gikurino karibuni sana Asante. ndake na muno ni tondu tutire twakorwo twina akorino show thiini wa gikaro giki so kumuona mukihoreirio ro uguo ri ni sign yo thingu ya guthera ora tigarire hande ciragia muno ri karibuni sana. Asante sana. Riu ri ndutiambirie hari we mutugeithie ura mutugeithagira mwambagiriria. Ngai gongo na itheru indanire akinyare akirikaniro ndirire maetia maria ngwitiirie no rimu Ngai wako itekumenya ndaguthaitha mwathani tega matu thambie njerue unjitĩrĩrie thakame Jesu ndwĩke mũtheru ngoro meciria-inĩ nĩtungumanĩtie mbere yaku Ngai na ngoro yakwa yothe Ngai ngĩgũthaitha meciria-inĩ makwa ngoro-inĩ yakwa ndĩna ruo Ngai ndagũthaitha mwathani tega matũ thambie njerue unjitĩrĩrie thakame Jesu ndwĩke mũtheru ngoro meciria-inĩ ũkũngũ-inĩ rwa thĩ nĩho ndĩgũithĩtie ngoro ngĩrĩra Ngai nawe njĩtĩka thecereirie maru makwa rĩu tĩri-inĩ oe ndĩagĩire bata ndagũthaitha mwathani tega matũ thambie njerũhe unjitĩrĩrie thakame Jesu ndwĩke mũtheru ngoro meciria-inĩ ũkanĩkĩrie Ngai wakwa thũ ciakwa itigakene caĩra rĩtwa rĩaku rĩrĩa itheru Ngai wakwa ringwo nĩ tha caĩra rĩtwa rĩaku ndagũthaitha mwathani tega matũ thambie njerũhe unjitĩrĩrie thakame Jesu ndwĩke mũtheru ngoro meciria-inĩ ũmĩrĩru ngũgwĩtia Ngai njikũrũkĩria ũmenyo na wendo na kĩo na gũkirĩrĩria magerio mothe nginya ndonye mbĩrĩra-inĩ ndagũthaitha mwathani tega matũ thambie njerũhe unjitĩrĩrie thakame Jesu ndwĩke mũtheru ngoro meciria-inĩ amen noyo tia gwĩtica waganu wakwa Nĩho tũrorete kĩambĩrĩria ngwacĩ nyingĩ ona ndĩracia ngũkwĩra atĩ mwathani tũka moko-inĩ ma mũndũ mwĩhia karibuni sana that is wonderful Asante sana. Wow nĩ njĩracheka mũno Asante sana. twambĩrĩrie apostle ibuta tũgeithie Thengiũ mũno nĩngũmũgeithia mũno eroreri a Kameme TV show ĩno twendete mũno ya gwĩbanga nĩ niĩ wanyu Apostle Ibu wa Kayole
Korino Kenya One, the Chief General Commander of the Army of the Lord. Umuthi nĩ twoka kwaria ũhoro wa gwĩbanga. Karibuni sana, mũtũthikĩrĩrie tondũ nĩ mũtwendete. Top Shota, Godfall. Asante bwana Rietwa Njirikazi. Thank you, asante sana, thank you. Eri. Betũgeithĩtio nĩ our sister twambe tũgeithio nĩ wa Kĩmotho. Onehu. Jesu nĩ mũrĩithi wa ng'ondu ciake. Mwathani arogathwo mũno. Amen. Na niĩ ngeithie eroreri aitũ na thikĩrĩria aitũ. Mbere niĩ njĩtagwo Wawero wa Kĩmotho kana MC kana one and only mũndũ ũrĩa thomaga kũrĩa kanitha wa JCM aumĩte haha Rironi hau Kiroe na rĩu ndĩmwĩre cũ ĩno nĩ gwĩbanga twaingĩra wĩra-inĩ Mwathani nĩ ekũmenya ũrĩa egũtwĩra. Tondũ nĩ tũraigua meciria-inĩ harĩ ũndũ egũtwarĩria nĩgetha twĩre andũ aya. Thank you our sister ndũgĩtũgeithie. Thank you muno mwithikiriria wa Kameme TV, njitagwo Margaret wa Kagunda, mutungatiri kuria kanitha-ini wa Altar of Elevation Church. Na ni twagiuka nigetha tukiaranirie nigetha tumenye uria tukwibanga nigetha andu mamenye ona Korino ni mebangaga. Thank you. Thank you. By the way, no, it is immoral, it is evil. Gwĩciria Korino mũnane kĩbwĩrĩ. Ũndũ ũcio nĩ ũndũ wa ndũire kumania na ũmũthĩ ndũkanatarĩrwo tarĩ mehia. Na nĩ ũndũ mũtheru. Na nĩ ũndũ mũtheru mũno. Na wagĩrĩirwo gwĩkĩrĩrwo. Ogũthera nĩ wagĩrĩire gwĩkĩrĩrwo. Paulo akiuga nako gũkomania kwa andũ arĩa athingu gũtuo kwamũre. Nĩ ũthingu. Nĩ ũthingu. Na kũngĩũrwo nĩ hinya. Andũ magĩa na kĩeha kĩingĩ mũno ngoro. Atĩ mũthuri ũmwe gwĩtwo Ng'ania nĩorĩtwo nĩ hinya wake wa kũhingia watho ũrĩa Ngai augĩte. Atĩ no nginya andũ magakenaga meciria na magakenaga mwĩrĩ. Nĩkĩo twĩgũ. So that is a good start. Tũkwenda kũnyita ũgeni na wĩtĩkĩre kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ. Nĩgetha wĩtĩkĩre ũtwarane hamwe thĩinĩ wa thabara ya kwĩbanga wĩra atwĩra. Nĩ tũkwenda kũigua comments ciaku. Angĩkorwo no ũthiĩ Facebook, ũthiĩ Twitter, Instagram, na othe mũratwamũkĩra kũndũ kũrĩa guothe mũratwamũkĩra nĩ Kameme TV Kenya, no twandĩkĩre ndũmĩrĩri gũkĩtũkĩra 21182. Na ningĩ nĩ wega ngũrikania tũgĩthiĩ na mbere na kũrĩa thabara ya kwĩbanga mũthenya ũmũthĩ tũkĩbanga Gĩkorino. Nĩ wega ngũrikania atĩ no ũkorwo ũkĩhotanĩra mbeca baribari thĩinĩ wa thabara ya kwĩbanga. Na ngũraga niĩ hatĩ handũ ndĩraingĩra ndĩgũgwakana njewero wakwa tu no ũkũririkania atĩ nĩ ũrabatara kuoya thimũ yaku hihinye *542# *542# ucoke thura kuma box 1 nginya box 6 thura kuma box 1 nginya box 6 wikira ciringi 29 na warĩkia wikira ciringi 29 wikire okay *542# ucoke thura kuma box 1 nginya box 6 wikira ciringi 29 na warĩkia ũguo wikire okay na atarĩ nganja maũndũ mothe nĩ megũkorwo me mega. Angĩkorwo no twamũkĩra kuma nenda-inĩ cia kĩrĩu from Facebook thĩinĩ wa Kameme TV Kenya nĩ ũkorwo ũgĩtwamũkĩra ũgĩthĩinĩ wa pages citũ ciothe ũthiĩ wa Karanja MC ũthiĩ Kameme TV Kenya nĩ ũkorwo ũgĩtwamũkĩra hau nĩgetha tũkorwo tũkĩamũkĩra ndũmĩrĩri yaku na tũgũcokia ngatho cia mwanya mũno tondũ wa ũrĩa gũtwarana hamwe na ithuĩ. Woni waku kana ũndũ wothe ũngĩenda gũtwarĩria haha nĩ tũkwamũkĩra na tũcokie ngatho cia mwanya mũno mũno makĩria. Tũkwambĩrĩria na wa Kĩmotho tondũ we nĩwe hakuhĩ nani tuge atĩrĩ maita maingĩ mũno rĩ rĩrĩa andũ mekuona Korino meciria maingĩ mũno nĩtũciragia atĩ ũhoro wĩgiĩ ũrĩa gwatũraga tene kĩambĩrĩria atĩ mũndũ nĩ ethagĩrwo mũtumia. Ona rĩu no mwethagĩrwo atumia kana gũthuthiaga atĩa? Tũtingĩhota kwĩyethera mbeca. Twĩgũrĩre mĩgũnda, twĩhingũrĩre biacara, twetherwo atumia. Ũndũ ũcio wandĩke handũ. Ndũngĩhota kwĩyethera nguo ũgũre thuti, wĩgũrĩre indo ũkendie Gĩkomba kana ũkendie gũkũ Nairobi, ũgũre ngari, gũtuĩke mũtumia no guo gwetherwo. Ũndũ ta ũcio ndũngĩhanĩka mũtũrĩre-inĩ witũ oro na hanini. Na mau nĩ maũndũ mamwe marĩa andũ meciragĩria tondũ gĩthomo gĩkĩ gitũ nĩ twabandĩkirwo maũndũ maingĩ mũno. Ona ithuĩ enyewe twĩ thĩinĩ tũrigagwo kana nĩ kũrĩ Korino angĩ makona hau behind tiga ithuĩ enyewe. Tondũ Mũkorino nĩ mũndũ wĩna roho na nĩ mũndũ ũcokete agathoma akongererwo ũgĩ wa ũmwĩrĩ. Ũcoke ũthondeke atĩ rĩu niĩ wa Kĩmotho njikarĩte hau atĩ ndĩhotete maũndũ maya mangĩ mothe handũ harĩa ndĩremeirwo kwĩyethera no kwĩyethera mũrango. Mau nĩ maheni. Ndũngĩetherwo. Ndingĩetherwo. Niĩ wakwa ndahang'anirie nake tũgũthiũrũrũkania ũguo saruni chipo-inĩ ngĩcuhĩrĩra ngari kwa sababu ndaruta wĩra wa matatũ tũgĩthiũrũrũkania nake ũguo ndĩna kĩremba akĩingĩra agĩũka nginya gwakwa nyũmba. Wa mbere ngĩamba kwĩĩtĩkia mũciĩ ũyũ niĩ ndeyethera nĩ ngahota kũũtũũria. Tondũ kĩndũ gĩothe wĩyetheire ũmenye wambaga gũkĩrora. Nĩ ũrĩ ruo rwakĩo. Nĩ ũrĩ ruo rĩakwa tondũ ũthiũrũrũkanĩtie nakĩo ũgatoria thũ cia mũhiko na cia kĩhiko
ukegwatira mundu ucio kamurehe gwaku nyumba koguo wa mbere umenye mundu wiyetheire no kerehera gwaku wina hinya ngina wa kumuturia no mundu wa gwetherwo ni ugaikara hindi ri ukona mahitia uge na mundu ni ndahititie njira ugereke riu ngethere uri wakwa so aria metheirwo it is okay na aria mahotire kwiyethera ta ithui ni gwiyethera tweyetheire na nikio urona ngina ona thaa ici indo iria ciothe twi nacio ngina maundu mothe ithui by the way nyambe ngure ngina kihonoko ni kwiyethera ro wa mbere umenye ni kuri mundu wa kurerwo githomo-ini na mundu wa gwitikia Ngai e mugima o ta uria ni kuri mundu wa gwetherwo mutumia na mundu wa kwiyethera ni ha gwetherwo wa mbeu njeherie nini ndetheire itanaigua option ya gioko ni hari wa gwetherwo apostle ni murata wakwa muno ni ekwaria hake nie mwena wakwa ri nini ndehang'eire ngimutiga ngina ni ingira gwakwa nyumba na thaa ici ahorerete handu hariku na tikuga ati ni gukorwo gwi kwega muno kana gweko gwi kuru no ucio ndethire ni tuhotanaga ngina umuthi ngimutigithukania na andu ao na ni ngitigithukanio na andu aitu tugituika kindu kiriu tondu mandiko maugaga atiriri mundu ni agatiga ithe nanyi nigetha matuike kindu ki riu ka ithui no tutikire turona kindu gia tutigithukania riu ri tondu ni wagweta apostle ibune guku ni wega ndena opportunity ya ku respond ri uratuika ni kunyitirwo migwate tondu wi haha ri ndwicokerie ngucokia kiuria kiu na kuga atiriri gutire mundu guku thi wetheirwo ni Ngai mutumia tiga Adamu na Adamu etherwo ni Ngai mutumia acokire ku blame Adamu acokire ku blame Ngai ni mutumia ura wanjetheire kumania na Ngai akimenya ndikathenio ni andu a guku thi ni undu wa kumethera atimia riu ona niho riu ni gwicariria ningwehangira mundu wa Ngai no riu njuri atiri tondu mwihana mbere ya tutugite kwi mutungatiri tuyuri atiri story yo yathiaga round atiri andu ni ararauterwo ri was it true? It was very true. Ni kuri na andu marotanagira na ni kuri na andu marotagirwo na bado no gukiri o mchezo wa town wakihanikaga na nio yari na nio mchezo wa town nio yari muingi na nikio ukuona ti hiko nyingi cia korotanirwo cikaraga na thayo kana igaikaranio na njira iria ungikiuga ati ni njega no wende gukiroterwo no ni kuri nao ringi na ringi marotanagira no cases iria nyingi cikinyite metha-ini itu ni ati ni gubanga no gwabanganagwo ugakora wa Kimotho ena kanitha na ni ndina kanitha mutungatiri Kagundo nake ri ena kanitha ni ngakorwo ni na muiritu uhorerete hau na ni arutire rwara tata ngina Kimotho wakwe hau wa Kimotho nake ri ena muyuthi wa miaka ukuringa 40 riu no nginya tugagibanga wira ukero wecera Sunday no kuoyo wecera Sunday no kuoyo uge ni kwario no riu Ngai witu ni mutugi muno dispensation irathi cenjetie ni kwari na cases nini muno cia kuroterwo genuine no cases iria ciari nyingi no athinjiri gubanga wira ni na ringi mundu akathingwo kindu tondu hena Bishop Kiama tondu mukimuinyutha ni murata witu ni njira kumuicu akanjira ati he kiko giake giathinekani tondu ni aroteirwo mutumia ni Bishop no aroto ni Bishop ni ahirite mwiritu ihu aramurotera ni kwari na cases ta icio nikio touga 20% yari genuine no 80% no kaundu ga gubanga wira na ni history ni ku judge ni tondu marriages nyingi cia kurino ni korona na gathina kuma haria no Ngai witu ne gututeithia ta tutariyo atiri mutungati utu atiriri mwiritu mukurino ri areragwo atia areragwo ta ciana iria ingi ni ari tu maundu athomithagio twake nigetha akure akiharirio gutuika mwiritu mugima mwiritu mukurino ni kuri na njira iria akireragwo nayo na ni agikaraga akionagio mitugo na mikarire iria yagiriire nigetha aikare na mitugo eyo na mitugo eyo ikamuhotithia ona riria akagia na mucii wake akahota kuhanda mucii wake na nikio andu aya ni maria moiga atiriri riu ti hinda riria andu methagirwo kana marotagirwo tondu onake muiritu ena kihoto giake gia kuga atiriri ndigukwenda
kana nĩ ngũkwenda ũguo thĩinĩ wa gĩthomo-inĩ rĩrĩa tũkoragwo twĩna seminars tũkĩrutana rĩ nĩ twĩraga mũirĩtu tũkamwĩra atĩrĩrĩ ndũgĩbatiĩ gũka gwĩtigĩrithio tondũ jamaa nyingĩ ciokaga na njĩra atĩrĩrĩ atĩ nĩ Ngai atĩ ni Ngai nĩ aranjarĩria ngakĩ kana rĩngĩ athuri nĩ maronete kana mũtumia mũna wa kanitha nĩ ararotete tũgakorwo tũkĩmera atĩrĩrĩ ũngĩigua we ũigua atĩrĩrĩ na kaĩ ona tondũ kwarotwo ona tondũ kwerwo andũ hau either andũ aya nĩ marakĩrĩ na ũndũ ũrĩa maragĩbangĩte kana rĩngĩ wakĩigua ndũĩ mũndũ nĩ akĩroraga akona atĩrĩ na nĩ mandaroterwo o kĩndũ kĩrĩa nyendaga no wĩtĩkĩre tondũ ti ũhoro wa gũkĩringĩrĩrio ũngĩkĩigua we nĩ wagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩ ningĩ nĩ harĩ na ũndũ ũmwe tũtaraga airĩtu a gĩthomo gitũ tondũ nĩ harĩ na rwĩmbo rũmwe twakoretwo tũinaga na nginya no mũthĩ nĩ tũinaga tugaga atĩ Paulo nĩ erire kanitha wa Galatia atĩ andũ arĩa mendete Jesũ nĩ mambĩte mĩĩrĩ yao na merirĩria mayo taruhutia nini Paulo nĩ erire kanitha wa Galatia andũ arĩa mendete Jesũ nĩ mambĩte mĩĩrĩ yao mũtĩ igũrũ na merirĩria mayo werirwo mwakorwo mũtongoragio nĩ Roho thiaga ioro ũguo mwĩthiritũ ĩmwe na Roho mũtekwĩgatha mũkĩũgitanaga ariũ a ithe witũ inyuĩ mũitĩrĩirio Roho cokagĩrĩriai arĩa angĩ na ũhoreri mwĩnyihĩtie Saitani nĩ mũgĩageragia andũ thĩ ithaniai arĩ inyuĩ o mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ maũndũ-inĩ marĩa mothe marĩ mũhinyagĩrĩria mũhingie watho ũrĩa Jesũ amwathĩte mũndũ ona ũrĩkũ angĩciria nĩ mũndũ ma no hatirĩ mũndũ wĩho nĩ kwĩendia enagia ũcio ndarĩ bata nĩ akuĩte muoyo no nĩ wega mũndũ abarage wĩra wake nĩguo akona rĩake woca maitho-inĩ morĩa mũtheru ũikaire matu-inĩ etereire andũ thĩ tondũ mũndũ wothe nĩ akuithĩtio mũrigo nĩ ũrĩa aitĩrĩirio nĩ Jehova ngoro thĩinĩ na thakame theru ya gatũrũme rĩu hau nĩho tũgĩtaraga airĩtu tũkamera atĩrĩrĩ tondũ o mũndũ nĩ akuithĩtio mũrigo nĩ Roho rĩ ndũreke ũkorwo nawe nĩ ũkuithĩtio mũrigo wa mũtũrĩre waku na tũkoiga atĩrĩrĩ twamba mĩĩrĩ itũ na merirĩria rĩ tũtinamba mawĩigwi so tondu twina mawĩigwi ona ithuĩ twambaga mwĩrĩ na merirĩria no mawĩigwi ũrĩ ona mo tũtingĩmamba ona ta rĩu haha twĩna mũgũ no tũmahengete wona tũharĩirie ũguo nĩ mawĩigwi rĩu tũgakĩmera atĩrĩrĩ rĩu nĩkĩo rwĩmbo rũu tũiga atĩrĩ tondũ ithuĩ mũno mũno gĩkũrĩno-inĩ nĩ tũmbĩcaga mũno nyĩmbo-inĩ iria cia Roho Mũtheru iria ciaguũrĩirio akũrĩno na tũkoiga atĩ nĩgetha mũndũ wothe akegoca nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa ekire atĩa na kwĩgoca to rĩrĩa tũgakorwo atĩ tũkuĩte twĩ matu-inĩ ona we gũkũ thĩ ũkoiga atĩ niĩ nĩ ndĩgocaga tondũ njama ĩno nĩ ni ndamĩendeire ngakenaga ndĩho ngoigaga atĩrĩrĩ na nĩma njama ĩno nĩ yanjagĩrĩire mũtũrĩre wakwa nĩgetha ona ĩngĩgakinya nĩ hĩndĩ atĩ mũkorwo atĩ nĩ mũhinyĩrĩirio rĩ ũkamenyaga rĩu haha nĩ niĩ na njama ĩno kufa kupona nginya tũriumĩra yes rĩu ithuĩ akũrĩ no tuona nyumũ na nguo ithuĩ maita ithuĩ mbeũ njĩthĩ twĩra maburumba na wakimotho tĩũria atĩrĩrĩ process ya mwatũ nĩ mkuarĩ mũkũhikania rĩ mũhikanagio ro ta ithuĩ mũhũthagĩra mĩtaratara oro yothe mĩtaratara ĩrĩa mũndũ ambaga kũhũthĩra rĩ nĩ ngoro yaku yambaga kũiguithĩka atĩ mũndũ ũyũ ũguo wamũrora no atuĩke mũkaguo kana no atuĩke mũtumia waku tondũ ũngĩaga kũwini mũndũ roho-inĩ wake ũwini mwĩrĩ wake wathiĩ nyũmba tondũ nĩ ũkĩũĩ arũme nĩ makĩendaga kĩndũ kĩgeni warĩkia gwĩtungata rĩ gwĩtungata tondũ no mwĩrĩ-inĩ ũgũkĩrore no mwĩrĩ ũkũrorete no roho-inĩ mũndũ ũcio ndarĩ kuo rĩ no ũndũ ũcio ũiganagwo no keheria no nĩgetha ũkinye nĩ gĩkĩro kĩu gĩa gũtuĩka atĩ nĩ mũciĩ ũretha na nĩ mũtumia ũrenda wa kũhikia mũndũ ũcio no nginya wambe ũmũhikie ngoro-inĩ yaku thĩinĩ nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa ũkamũcama ũigue nĩ mũrũrũ nĩ mũgaikarania nake
nigetha hindi ĩrĩa ũgathiĩ ũkore akoragwo ahana biribiri, mũndũ ũcio nĩ ũkahota gũkirĩrĩria biribiri ĩyo yake tondũ ngoro-inĩ yaku wambĩte kũgĩa na maũigui make, yani nĩ ũmũbirĩte tondũ ihiko ũguo wonaga, kĩhiko nĩ roho. Ũngĩaga kwenda mũndũ na kũu thĩinĩ ona angĩgwĩka wega ũhana atĩa wonaga tarĩ mũthuri ũhikĩtie. Tarĩ mũthuri ũngĩ. Ona mũikarĩte hau ũguo nake rĩngĩ mũrĩ nyũmba ũguo warora kĩero kĩu ũkona na gĩkĩ no kĩa mũthuri. Tondũ ndũramwenda na nĩkĩo ũkoraga ũkona atĩrĩrĩ, no ũkore mũndũ wĩna mwĩrĩ mũnene mũno na nĩ mũndũrũme, no mũtumia ũrĩa ahikĩtie we mũndũ ũrĩa ũngĩmwethera na mwĩrĩ na meciria maku rĩ, ũngĩmwethera rĩngĩ mũndũ ũigana take, no rĩngĩ ahikĩtie kabupi kaigana ũũ kanini mũno, no mũthuri ũcio akĩhũgũrĩrwo gũkĩa nyũmba nĩ ona ageke Njetwo kameko arora kameko gake ũguo kauga atĩrĩrĩ na gaka nĩko kangenagia tondũ ũndũ wa mbere kameko kau ke ngoro-inĩ yake, no mũndũ ona angĩkorwo e mũthaka atĩ ona ahetũke haha ngoro-inĩ akorwo ndaingĩrĩte na kũu thĩinĩ, mũndũ ũcio no gũtigana mũtiganaga. Na nĩkĩo ũrona mũndũ angĩkũhĩtĩria, mũndũ wendete, ta rĩu ona ngũheana example, this is a friend of mine, Apostle, na twendanire kuma kĩndũ 2017, na Apostle ti kũhĩtania tũtahĩtanagia nake, no tondũ ngoro-inĩ yakwa nĩ arĩ thĩinĩ nake ndĩ thĩinĩ wa ngoro yake rĩ, tũhĩtanagia kanjĩra na wake mũtho nĩ wandindĩka mũno. No tondũ roho-inĩ he kĩndũ twaciarithanirio nake rĩ, ndihotaga kũmweherera thiĩ harĩ mũndũ ũngĩ, ona twaikara ona rĩrĩa tũkiranĩte ngiraga ngoria mũndũ ũcio wĩkũ. Ngwĩre ũndũ ũmwe, niĩ ndĩ na experience ya gũikara ta mũthuri nyũmba na gũikara ta mũrata nyũmba. Hĩndĩ ndaikarĩte ta mũthuri nyũmba gwakwa na mũciĩ ũkĩritũha mũno na nyina andũ agĩcomoka nĩekũra ũkĩũra nĩkĩ arora no twari tondũ kĩhinda rĩu gĩakũra tondũ twarĩ na ũyũ rĩ, he mũthenya ũmwe ndamũmicire rĩu ngĩigua kũgũrũka. Mũtumia waku kumbe onake kwao noguo aiguaga nĩ aramici kwaria na kĩ tondũ ngoro-inĩ yake ndirĩ ndĩreka atĩa ndirĩ ndĩrathama. No rĩu approachment ĩrĩa ingĩamũra approachire nayo rĩ nĩ ya irumi. Ngwĩre ũndũ ũmwe na nĩ njũĩ tondũ nĩ njũĩ nĩ aranjĩndorera ona kwao, twarumanire nake ũyũ nĩwe wanganirie. Nĩ ũrathiĩ mũno ndĩ mũtarani hĩndĩ ĩyo rĩ twĩ na mũrata ũngĩ wakwa wĩtagwo Mũgunyi, twĩ handũ tũrambatana hau, kumbe nake gũthogothaga tondũ anjĩrire happy birthday. No ndatara happy birthday no mũtumia aranjĩra rĩ, aranjĩra na tũtirĩ hamwe. Aranjĩra nĩkĩ? Na ndĩ ũtukũ ndĩraigua ta ingĩgũrũka ndamwĩcia ndageria gwetha ũndũ ũngĩ ũngĩhoreria ngawaga. Njĩra ĩrĩa hũthũ tondũ ndihota, nĩ arũme matiugaga sorry. Rĩu twahũranĩire thimũ tũkĩrumana, cũcũ wake woi mũtikarie rĩngĩ ciana cia Ngai, ũrĩa twarumana nĩ gũthũrana nĩ kwendana. Ndamũmica ngaigua ta ingĩgũrũka, no ngeka mathabu ngauga atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ nĩ aregire kuma ngoro-inĩ yakwa, koguo nabathi ũyũ ndũngĩhota kũmĩnengera mũndũ ũngĩ. But by the grace of God, nĩ tondũ wa gũciarithanio na mũndũ ũrĩa ndahikirie rĩ, ndacokire niĩ mwenyewe ngĩeheria boundaries na maũndũ marĩa mothe ndarĩ namo, ngĩamba ngĩehera ũhoro-inĩ wĩgiĩ gũtuĩka mũthuri gwakwa, ngĩtuĩka mũrata wa mũtumia wakwa. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ angĩikara ta mũthuri nyũmba-inĩ gwake rĩ, mũthuri nĩ arĩ watho mũritũ mũno ũrĩa ũtangĩhotwo nĩ mũtumia. No ũmenye mũndũ mũgima gwathwo nĩ aiguaga arĩ hinya mũno ona gũgwathĩkĩra, nĩ agwathĩkagĩra no ngoro-inĩ yake aiguaga akĩhinyĩrĩrĩkaga. No hĩndĩ ĩrĩa mwatuĩka arata nĩ marũnganaga, na niĩ ndĩrakũhe ngerekano na ndungata ĩno ya Ngai ĩgwĩtwo Apostle. Arata nĩ marũnganaga, rĩu rĩmwe rĩ ona you jokes even ona wĩ nyũmba, ona nĩ agũthiĩ ũguo ahetũke ũguo mũringi ũguo ahetũke ũguo nĩ ũkũhutia ũkũringa ũguo gathiĩ akenete ũguo akaigua na mũndũ ũyũ kĩhiko gĩkĩ nĩ atigire gwĩ nĩ mwatuĩkire romantic wake akũringa ũringĩrwo nũ akũringa nĩ gũkũringanwo ũrĩa gwĩka mathabu macio maiganane na ũmenye wa kũringwo ũkũringĩrwo na ũgoka ũmũhorerie hwainĩ arĩtwo nĩ mũtwe mũno tondũ agoka akwĩre ni Apostle ũrĩa ndaigua kĩongo kiu gĩakwa ndĩtwo nĩ kĩongo nĩ gũtungatwo nawe rĩu hĩndĩ ĩyo tondũ rĩ tondũ nani ũkĩagire kũgera raini ĩrĩa ĩrĩo rĩ ũmũhutagie na tũmaĩ tũhehu ũguo kamwĩra woi mũndũ wakwa Ngai nĩ agũteithia ateithio kũ nĩ mbara ĩrĩa ĩhũranĩtwo na kũu nja. Rĩu handũ ha maũndũ macio na nĩ tũrona ihiko thaa ici na andũ matirĩ na hinya na roho wa kũhũndi ihiko rĩ, tũkahoya Ngai atũhe roho wa gũtuĩka friends. Mũtumia waku ĩtuĩke mũrata tondũ mũrata no hinyĩrĩrĩke nĩ ũmwĩraga na haha niĩ ndirathiĩ wega, ũkamwĩra na nĩ ndoragio nĩ ndeto ĩno ũkamenyaga andũ a ikare ũmĩũmĩtie mũno ũkaregaregagĩrĩria maũndũ maya nĩgetha twĩke atĩa
ona ciana ile hau igakoraga atiriri andu aya ri ni makoraga baba ona mamu ona makaga atia ni majokaga nigetha ona riria murakaranitie ciana cieciragia muri o joku-ini hindi yo gwakanite ta gibiriti ugacoka ukahoreria tondu ni watuire mutumia uria murata waku no tha ici tungiuga ni mundu aikare na watho wa muthuri na mutumia mici no guthire ngithira njoke ngwire 80% ya andu aya urona ni andu ingi muno maramisi kuria maturaga tondu ni kwari kwega tondu rimwe mundu arugaga ha wiciritie niho haha na tondu mundu ndacamuka muri agenire kiigo gikigeni gi muri o muno munenganagiriria ngina na mai ruga ni igotanguka weke ati babe sikira kerore na hau uguo gathio kahoria thitofu geka reke kiume kinenehe muthuri omaga hau ta cuma iria nire guitekere iteke ni ukumenya uria rugwikana naro you are right. Yeah, I'm right. Tondu ndirari ugu atiriri through experience tondu ndi muthuri. Riu niguo ndirauga atiriri ithui tha ici roho ria turahoya Ngai atuhe tondu ni kuheo na Ngai aheanaga. It is a spirit of friendship. Urata. Tondu urata ndakwira ni uturaga. Turatara ndugu ya miaka igana? Kenda ni kuhitania twahitanie nake. Tuhitanitie muno. Urata ni uturaga. No ni tukiraga ona ndi mitandao-ini gathuri gakahurira thima gaja muru waiya kae hau no wakiogo maenga mura baba tugucoka njira mwathani ni ekaga atia koguo ihiko cia tha ici itingiturio ni gukorwo mundu ari muthuri na mutumia wendo urata tondu no muremanwo na mundu ta riu he ndi ndahuthirire tactics ya ndito muno tondu ndonire mucie wako na ngiona ni mani uguthira na ngiona ni mani wathira ngika mathabu ngimenya reke huthire tiriki ino nigetha hote kurera kimutho na ndere wa mbui na wa njiru ngira mutumia yakwa atiriri nduta tondu ni twahikanirie na no korwo ngitini wendaga no nani riu no korwo ni mendendaga no ni ndericukirwo ni twambe tutuike arata turere ciana ici hindi ria tugakinyia miaka ciana tuone ni ciagimarari mundu uria ukoragwo meciria-ini maku ni ukamwetha na ni ngetha mundu uria ukoragwo meciria-ini makwa no ni twamba kurikia gathabari kariku tondu we ni ukona mundu na no one thuri njega kungira na ni no thie nyone muhiki mwega kumukira no ni tondu ni twekorire kondo-ini gaka ni twatuikire aciari ri ngimwira ni twambe tutuike arata tweherie maundu ma gukorwo ndi muthuri na mutumia amba undue murata ukurihagira nyumba na murata urahe irio ciaku urahe ciana ciaku irio na murata ungikiguira tha hinyiririkite mwiri-ini ukimutungate abohora reo etogocoke tobe tuthie brekiani tugucoka kwambĩrĩrio ito murata ndũgĩkĩreka kĩone thĩna murata ndegũkĩona thĩna wĩho ndĩgũgĩkua rĩo hau mũrekereria angĩkorwo wĩ hau ũguo nĩ ũkwenda kuotana mbeca thutha wa kahinda gatarĩ kũnene ũrabatara kũhihinya *542# *542# ucoke thure kuma box 1 nginya box 6 kuma box 1 nginya box 6 wekera ciringi 49 wekera ciringi 49 imagine thutha wa kahinda gatarĩ kanene ndoka kunengera mbeca *542# thure kuma box 1 nginya box 6 wekera ciringi 49 ndina mbeca nyingĩ mũno ngũigĩire ha ngũka kunengera thutha wa kahinda gatarĩ kunene na we nĩ woretwo mũhotani ketombe tuikĩrĩrwo hanini tu nĩ tũgũcokereria tũthi na mbere na kwĩbanga. Kameme TV. Some live for the thrill, some play chill. No matter who you are or how you play, only emotions count. This is your moment, your move, your success formula. Bets for everyone. Reveal yourself. 1xBet.
Angĩkorwo nĩ ũrenda gũthondeka nginyagia ciringi 100,000 o hau thimũ-inĩ yaku, rĩu wĩna njĩra ya raithi mũno. Ũrahihinya *420# ũgacagũra box ĩmwe kuma 1 nginya 6. Ĩkĩra gatagatĩ ga ciringi 50 nginyagia ciringi 1,000, ũcoke wĩkĩre M-Pesa pin yaku. O rĩngĩ hihinya *420# ũcagũre box ĩmwe kuma 1 nginya 6, wĩkĩre 100,000 mondo. Ndũgathake na kamenyeri, mũthako ũyũ ti mwĩtĩkĩrie kũrĩ andũ a thĩ ya mĩaka 18. Nĩ mũhĩtũkie nĩ BCLB license number PL 0001172. Morning routines, daily hustle. But there's always time for the game. Some go by instinct. Others run the numbers. Some live for the thrill. Some play chill. No matter who you are or how you play, only emotions count. This is your moment, your move, your success formula. Bets for everyone. Reveal yourself. 1xBet. Angĩkorwo nĩ ũrenda gũthondeka nginyagia ciringi 100,000 o hau thimũ-inĩ yaku, rĩu wĩna njĩra ya raithi mũno. Ũrahihinya *420# ũgacagũra box ĩmwe kuma 1 nginya 6. Ĩkĩra gatagatĩ ga ciringi 50 nginyagia ciringi 1,000, ũcoke wĩkĩre M-Pesa pin yaku. O rĩngĩ hihinya *420# ũcagũre box ĩmwe kuma 1 nginya 6, wĩkĩre 100,000 mondo. Ndũgathake na kamenyeri, mũthako ũyũ ti mwĩtĩkĩrie kũrĩ andũ a thĩ ya mĩaka 18. Nĩ mũhĩtũkie nĩ BCLB license number PL 0001172. Morning routines, daily hustle. But there's always time for the game. Some go by instinct. Others run the numbers. Some live for the thrill. Some play chill. No matter who you are or how you play, only emotions count. This is your moment, your move, your success formula. Bets for everyone. Reveal yourself. 1xBet. Morning routines, daily hustle. But there's always time for the game. Some go by instinct. Others run the numbers. Some live for the thrill. Some play chill. No matter who you are or how you play, only emotions count. This is your moment, your move, your success formula. Bets for everyone. Reveal yourself. 1xBet. Thank you very much. Tugagucokeria ngatho cia mwanya muno tondu twanite mwena ithu thiini wa tabara ya kwibanga. Nguraga nitukenaga muno hingo ciothe ni tondu wa mweke ucio tunega witikira uka gwaku mucii hwai-ini tuhuruke nawe gutucokagia ngatho cia mwanya muno na nigukwirite tugucokeria kwina mundu uraturira kwibanga na kwina mundu ukuota na mbeca na ngura mbeca ici tuigite ha nigetha tunengere mundu uri urabatara mbeca wi hau ni urabatara mbeca urabatara kuya thimu yaku hinye *542# *542# ucoke thura kuma box 1 nginya box 6 wathura kuma box 1 nginya box 6 wikire ciringi 29 na wariki wikire ciringi 29 uture *542# ucoke wikire ciringi 29 chama ikorwo ira muhotani abo tunengere muhotani tobe tumunengere mbeca ciake wa mbere etagwo Mary wi mwega Mary wora waku mwega wi mwena uri kwa bũrũri witũ wa Kenya ndi mwena wa Kiambu kwerwo atia Kiambu no mbura andũ maroiga atia kũu gũkũ marauga atĩrĩrĩ tucokerie Ngai ngatho nĩ ũndũ wa mbura ĩno ma ĩni rĩu rĩ nĩ ũkũhinyĩte *542# nĩ ngũhihinyĩte wahotana mbeca cigana tondũ nĩ njũĩ nĩ ũĩ Ngai nĩ andirendekia 140 140 congratulations thank you so much we maũndũ maku matiakwagĩra wiki yaku ndĩagĩthakara mũno ndikona handũ ndĩrakwamĩte rĩu nĩ ndakwamũka thank you very much ndacokia ngatho na ũthi na mbere na kwĩbangani tũwĩbanga mũno thank you mũno mũrathimwo asante sana ũciĩtagwo Mary Nyawĩra Kamotho ngwĩciria ũyũ nĩ wakwanyu wa Kĩmotho etĩkĩrie kuoya thimũ yake hinya *542# atuĩka mũhotani wa mbeca na no ũtuĩke mũhotani wĩ kũu mũciĩ na ngwĩraga woyaga thimũ yaku no ũgetua mũhotani ũrĩ o hau ũrĩ ni itekũingĩrĩra handũ hinya thimũ yaku *542#
star 542 hash ucoke thure kuma box 1 nginya box 6 wathure kuma box 1 nginya box 6 wikira ciringi 49 na warikio kira ciringi 49 wikira okay na atari utangaja maundu mothe ni mukoro memega wa pawe kuna mwana wa bananda kuna mitambo-ini muno thank you muno good evening kuwa mwena wa Ikuru na tuthikiria muno thank you very much asante sana ni mwagithio ni Bishop James Kamura is my bishop na jana yake nagio ni wira waku apostle wa uri urahunjagia asante sana na nake ni nywa tarani mwiguku asante na muraiga ucio Sami wa Karua ka munyaka ke mitambo-ini muno thank you githu wako ine asante sana na ari othe marathi na mbere gutwandikira tugacokia ngatho mundu uyu twakuria wi kuria mwena wa Kimende asante sana ari othe maranyandikira othe tugacokia ngatho na tugithie break ni gatucoke tuthikwe twi apostle wa Kimothe undu kurikagirio kuigati hena kirikanio mwarikanire ukiuga ni wega gutwika arata na mwatwika arata nigetha mutoe kwamukirira ciana tukirikiriria tukirikiriria nguga atiriri mucii ni urithie mundu njaro ciana ikure na muturanie tondu ngiona kindu ni guthira kirathira ni wethaga ugi ungi na ni Ngai uheanaga tondu ndamenyire o hau ndamwiriire ati ni akona mundu ungi arogeria one ni muoyo ni ndeka mathabu ngauga ndawigithio uguo nigetha ciana ici ciike ate na nigetha miakire ya gukorwo ati ni mucii turanina ri ngimenya tugikarikia kurira ciana ciakwa ngakona miaka 56 no nake tondu tutiganite muno ithu twahikanirie tene muno ri ngamenya onawe ngakorwo itai kindu ndigitie ugakorwo nawe gutie mundu ungi ungiona koguo wakorwo thuite ukiguru wa ngakorwo thuite uki koguo ni ndiramenya onie mwenyewe nowe tukarigia nawe ki no njira twethaga ya riri ya guturia mucii tondu ni twageretie guikara ta thuri na atumia na kugimara makunu ucio muraria nake ni kinu ucio weka ati thimu-ini ngiona maundu macio ndihotana namo ngitua mundu uyu murata na niho ndakwira atiriri murata ndangireka ukue ni ngaragu ya muthemba oro wothe kana ni ya mwiri kana ni ya no ya ukurindurira karigu no ari rindura tondu ndagikuhe ninge irio hone oringe otuko gukugura agikwira ati ehera ni turi arata ni ukumwira ni ugucoka umwira ati na murata ni aritha urata ni urata o ciana igikuraga ri ngaigua tha mweno nake akaigua tha ki mweno uyu so ngeherio thuri uria munene ukoragwo muci ngiona ni ndaikara ndi muthuri gwakwa gutietura tondu ndaikara ndi muthuri hari mawatho ndiheo ni ndenda ririki guikara ndi mwena-ini wa mucii muno ngiona ni ngubiba family na ni njega ni yakwa no ngika mathabu ngiuria ngatigwo ndi single ngugitura hikanagia ngiona reke kaire tugaka twacemanirie na kore ndimutue murata na ndimwire ni ndamuohora ati ni ageka atia ni akona mundu ungi na ni ni kona mundu ki no ni ndamenyaga ngoro-ini yakwa na meciria ni twana twakwa ndiragitira na ni ndirenda guturania na mutumia ungi mutua murata na kumanagia na muthenya wa umuthi kirigiro kaya kiwi no turakirera ciana na ni kona mundu nake ni agakiona no kai ni maheni mucii no uragika atia no urathi na mbere apostle we ndona hi we ndona ku wa Kimothe riganita kugo tuike murata na mutumia ni ugikariro ni mutumia wa mbere kindu kira gitumaga andu maturanie ni kira giatumire makanyitana ngwihoka gutiri mundu wambagia muthuri na mutumia o mundu ambagia ari murata kanyita gutiri mundu wambagia muthuri twamenyanire turi arata urata ucio gitwika wendo twamenyerana tukiendana wendo naguo giciara mucii baby giture ni ukumenya giture wi murata wakwa na ni ndure ndi murata guo wendo turi kurakuraga twamenyanire turi arata urata ucio gitwika twamenyerana tukiendana wendo naguo gicia mucii baby giture wi murata wakwa na ni ndure ndi murata guo wendo turi kurakuraga mucii uturagio ni andu gutwika arata murata ni muthekaga murata ni mujukaga murata ni mukiaga wana one mucii kindu kia mbere gitumagwo thuke ni mundu riria atigire gutwika murata waku ukimutua meciria-ini muthuri waku muthuri ni society yuga uyu ni muthuri wa ng'ania uyu ni mutumia wa ng'ania but to me and my lioness we are friends turi arata ithui turi arata ithui yes urata ni kindu kia bata urata niguo turagia mucii ti kindu kingi thaa ici na miaka ino ndinayo ni mundu kundwikira mutumia ri nitukuhitania tondu ndi haha ujurie ndinao niki ndireka nginya uhuragire video call nigetha witikie
ati witikie ru ndi kameme Eh. asa ru ucio wana tutingiruta asa na hindi ria gap yorata yathirire na hindi ria gap yorata igathira we uratuthikiriria gatagati gaku na mutumia waku muci ucio wi njira-ini ya gukua ona ke turi mutungatiri atiri hindi murahariria airitu na nake nigetha mathie mahikanie especially you know muthu turafocus ona dini ya gikuri na ithuĩ turi ithuothe ũguo mubundithagia andu ni maundu mariku mwiraga andu Okay, tukiariria andu hindi ria marahikania ri ni tumeraga ciugo icio cia mundu gutuika murata wa mundu na he undu ungi tuongagirira tukamera murata waku no nginya umwihoke tondu nie kuringana na matuko maria njikarite kihiko-ini ri gutire nona mutumia ni kuri no ndu mo muthinagia tariu ungituika ati nduranjihoka ungituika nduranjihoka tamaka atumia ingi ni magaga kwihokeka kungikorwo ati hindi ciothe o ndakwira uria ndakwihoka ndihana twina ng'ania nguthiete gwikona we nduranjihoka mundu ucio ni agakinya handu oige atiriri tondu mundu uyu ndanjihokaga ri ona ni ndigutwika mwihokeku no korwo athuri mamenya na uria nginya tutaranaga githomo-ini gitu gia gikurino we wona in fact unginjihoka ona ni ngwihokeka tondu ni ngathura muthenya umwe Mr. Ngugi ukoiga atiriri mundu ndamwihokaga na kumbe ndari mwihokeku ni ngaigua thina muno ngoro-ini yakwa hindi ria we ukanyita ati ndire mwihokeku uguo hindi no twagia ndugu na twatumora atari njoke ndihokeke ri na we wihokeke ri maundu ni ukoraga ni maretwara tondu nie ndakwihokire uguo hindi ria ngakunyita ni ugaconoka muno na ni ukaigua thoni muno tondu ni ukaiga atiriri riu mari tondu mwihoko riu ni wathira ri gwika atia na nikio koragirira atiriri kihiko kingithira ona ngigeria gukicokaniriria atia tondu wihokeku uria ni wagire ri mundu ucio ndari handu agakwihoka ona ngikuria we kana ona mwire arikwiraga atiriri no wega tu ni ndetikia tu no wega no kai ndire na uma uguo ni twiraga andu na tukamera atiriri ona ithe no twiraga tondu ona ithe twihiko-ini ni wega kwimenyerera na ni wega kwihokeka tondu wona wehokeka ukwihokeka he muthuri tondu ndungiamba kwihokeka kuri Ngai uria utonaga utambite kwihokeka kwi mundu uyu wonaga uguo no nginya wambe wihokeke kwi mundu uyu nigetha ona Ngai akona wihokeku waku ona wihokeku waku kirathimo agakirekereria na riu ningi mukahota gutwarana tondu gutiri kindu kiaga ta kwihokeka yes wakibotho tugicoka kuri you know we ungitwe gutara mundu ingira thiini wa kihiko umuthi we opportunity tondu ukingite thiini ungimutara ugwire atia ingiona mundu raingira kihiko-ini wa mbere no ndimwire ti hahuthu tondu kihiko ti kindu kihuthu na korwo andu no mamenye kihiko ni spiritual kihiko njugire ni kindu giciarikaga na ku thiini na nikio twambire tukweheria horo-ini tondu hindi ria andu mari watho-ini ri watho niguo tumaga mundu etherwo kindu tondu watho wathaga mwiri ndungiatha roho nikio apostle watho wa githomo gia Akorino wari atiriri uhikie Mukorino ucio ni watho nwanyita uhikie Mukorino nigetha dini ya Gikorino iture umite no naguo watho wa roho ri ni roho uhe kiria uretia na ndakwira atiriri roho ni witagia no ugwitie kamundu kairu muno kairu tu uguo kahinjiru kaigua roho waku wendete kindu kiiru na kihindi koguo waregera hau ni roho waregera riu hau koguo ni roho wako ungigeria kundehera mundu mweru ni nguhingika no ringi nake mami tondu ringi ni iba kana family ria endaga hikanie ringi ni kuri mundu muiru handu kana mundu mweru handu watho ucio kamutwarira hau akanjiraga no ngihikania kwa bari ya ng'ania undu ucio no ungenie muno no ni ringi no hikanie kwa bari ria njuru no kiria ndirenda giku thiini tondu ona njuki njega muno ri njuki guti kundu itatahaga uki ona kwa murogi tia kwa murogi thiagi na kioro ikariko kuria tuhuru kundu utanginungira ngino na kioro uguo no irute kindu kiega muno korwo no kwage boundaries andu mahoerwo Ngai magie roho nigetha roho waku wagwitia mundu fulani ndungiona wathe wake na nikio ngwirire urata ni kindu gia bata tondu na murata waku mwendete atio no ngiheo wathe wake ti atio thikagiririo thu ciake irauga no thikagiriria ni uthikagiriria no ukamera no na mukiaragia ndaremirwo ni kweherera muthuri ucio tondu ngoro-ini yakwa njiguaga mundu ucio ari na ku thiini tondu ni roho wetia no hindi ria watho waingira watho ngwirire niguo watho ni kuraga uragaga na watho niguo uragite ihiko nyingi
tondu ringi no korwo ni kuri mundu uthomaga idi no angihikia mukurino niguo angiigua iganire na wanyita kogo ngoro-ini yake na mutumia wake wa kiroho-ini uria aiguaga ri aiguaga ni mukurino so mundu ucio ni abatarite kuohorwo ni kanitha wa idi set free athiagire mukurino amuhikie nigetha kihiko kiu giture tondu kindu wiyetheire ona kionja ni uturanagia nakio wega tarura no uingire kwa mundu kana tuge ringi uingire gwako kore kwina ngui uge na mwake mutho ni ekuraga ucio mutumia aya arikagia o ari okugo kiuga ni ngamuraga na ringi ona ndingimuhutia tondu thiini wakwa ni ndimwendete he handu roho wakwa unjiraga ona undu mwaruta ngui iyo ndubati gukirira mundu uyu haha tondu kiria giciare ni roho ni gituraga no kia mwiri giukaga na watho taruni nyambe ngwire undu umwe ni ndikohikitie mukurino we nduhikitie mukurino asa no kiria kiheanagwo ni mutumia ni nyonaga yeah he is very right yeah I'm very right kiria kiumaga he mutumia ri ni nyonaga tondu no cio mukurino ri ndeto ya gikinya gutikire mundu ukiringaga uhoro ucio ari nacio akoragwo ari o mundu wa kawaii othe civilian othe makoragwo gutire mundu uri yake kia wendo we mukurino riu muthenya riu wakwa comokari athia akahingura saruni ri arutaga koha ndoji wiri agacoka akangora hwaini ni bata wakwa munene ni andugire ahe gitio na ndagiaka mwiri ahorohorie tondu ucio niguo watho wa Ngai tweheretio hinga riu nikio ndakwira atiriri korwo andu aria meguku tha ici no metikirie gubindi maroho mao ta riu niguo koraga atiriri kwi mundu ringi uthomaga dini ingi no roho wake ukoragwo gwa kurino na kwi mundu uthomaga gwa kurino no roho-ini wake ukoragwo wi dini ici ingi kogo andu othe korwo no mohorwo metikirio guthi kuria maroho mao mothe mari ithuothe no guceto tungiceto no ni tondu wa watho na gwitigira mundu uria ngina ugwitite kana ona wi mutungatiri ukauga mundu uria wanyamurire watho witu ugite tuikare gikurino na tutigatigane na kirindi no ringi mundu nake Ngai ni amwamura amwira riu ni ndakuruta nja wa kurino roho waku ndautwarira andu angikwama githomo-ini kiria giake kia watho huduma yake gutura ithi tondu andu aria mamwetereire atungatire mena kuu roho-ini wa andu aria me roho-ini wake mekuraihu ni wabatie gwetha meke atia so niguo ndauga atiriri mundu kwenda kuhikania ni ambethe mundu uria araiguithika thiini wake na ati mundu ni ndimwendete no twathi no horo wigie watho gutire hindi tukahota gutukana ri that's why ni ndirakwira atiriri undu ucio andu maugaga ati mukurino ndabati kuhikia mundu na banene ni kuri andu makoma mahikitie andu na ni tutura-ini na ni kuri tha ici nake mundu ungigeria kuhikia mundu utari kiremba uhoro ucio no umurituhire muno tondu roho-ini wake naguo ndungimwitikiria hikie mundu utari kiremba no ithuĩ maroho maitu mahingũrĩirwo ngina atungatĩri arĩa marahingũra makanitha nĩ metĩkĩrie ngina andũ arĩa mendete akũrino mathome ithomo-inĩ ciao matekũmahe watho wa gĩkũrino metĩkĩre roho wao hũne kiu tondu nĩ kũrĩ mũndũ rĩngĩ wendete wa kĩmotho na nĩ kũrĩ mũndũ wendete apostle ũguo ahunjagia no rĩngĩ nake apostle agĩtua gũkuhĩrĩrio nĩ andũ acio rĩ magakora mũndũ ũcio ihingo irie nacio na watho ũrĩa naguo andũ twĩra tuohwo kĩremba tuohwo twĩke atĩ na nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩra ndakohwo kĩremba akwĩre ndĩrarara nakĩo tondu mundu ucio roho wake Ngai amwira thi kuri apostle Ibu onokorwo kanitha wake ndahunjagĩria kũrino thi umwire akuohe kiremba kiria uri ikaraga nakio kina roho ta wake wa kuhotana na andu so mundu unyuite roho ngina kihiko-ini agira kiria angienda na nikio mahotaga guturania nakio no mundu wothe wi watho-ini akinyaga handu kwa ritu hakagwa na tiga ni apostle Ibu atunyitithanie na muiritu uyu ni no ndamwirite ndirenda mundu uyu ndiendaga mukurino ni gatwa akagwa na apostle Ibu ahingicire ni ndenda kuhikia mukurino akindehera mundu no korwo mundu ucio wa murathimire ta muthinjiri Ngai na ta muciari aria turi nao urathime mwana waku mwire thi ukone wega onokorwo ni ukumuhe watho ukimwira atire oi mwana witu no kiririkana ithui rimwe ni twendaga mundu akaingira muhiriga-ini witu ugathi ugethora ku ndungiaga mundu wa ikorwo ni wendete ruriri rwaku ukamwira no ungiona ri no ngikiona gutikiriri ndakuohoraga cirothi wiki atia micio no iture na no iture na thayo tondu yumite roho-ini ndiumite watho-ini tondu ni mandiko maugaga atia mundu wothe utongoragio ni watho wiragwo ni kuraga uraga no naguo roho ubitaga kiria giothe mundu arenda tondu hindi ria ngina mundu atari na roho niguo geragia kwaria uhoro kaigua ngina we mwenyewe ni umire tondu roho-ini waku nduragwitikiria urute ndeto icio tondu he handu twaragwo ni watho waria uhoro wa handu no roho-ini waku nduri handu hau so nie ngurikia na kuga atiriri tondu ndungata ici nacio no ndiramenya no iraria roho-ini korwo no andu no metikirio mundu orio ni muciari ni ndakurathima urenda mucii thi ukone wega no tungane na mundu uria
uri wa roho waku andu acio ni makahotana no ngimwira ndagutuma no menye bari ya Wakanyori no menye bari ya Ibrahimu no menye bari ya Kang'ara acio tutihikanagia nao mundu ucio roho-ini wake agigathi kwa bari ya Kang'ara akore muiritu uria endete biu kana mundu uria araigua roho-ini wake wiku netagwo Wanjiku egutura ahikitio wa watho no roho-ini egutura acuthiriirio agatigana ri ona ari muhoyagire gwake muci nikio gakora u ni akagucio amurute gwake no ni akagucia andute tondu roho-ini witu ni hari iriko twagire ati nie koragwo nyendete ona ke ndahikirie wa watho nake kuri mundu ungi akoragwo endete Arewa. Egua. Ndo watuhithuririe horo wa. Nikio koraga atiri kuri mundu muhiku tha ici no akwiraga ati kiroto-ini ati ni onaga akiheo mutumia ungi. Kuri mundu koragwo ahikanitie no tha ici waikaranga uga atiri nie muthuri wakwa na ndionagio he mundu nyonagio niki. Ungituiria mundu ucio akihikira mundu ucio ri no ko ni ihumagire mari gikeno-ini giagu na ndui gwikenia mundu no ekenie na mundu oro wothe. Wi gukena no ukene na mundu oro wothe. Bata nĩ gĩkeno kĩiganĩre. Bata nĩ gĩkeno kĩiganĩre. Ũndũ ngwĩre. Ng'aragu ĩngĩkũnyitĩra Tanzania rĩ. Ũnda kuga nĩ wendo tu watũma wĩke gĩko kĩu. Nĩ ng'aragu ya hĩndĩ ĩyo ũiganĩre no meciria-inĩ maku kwĩna mũndũ ũrĩa ũkoragwo ũigĩte handũ harĩkũ. Koguo korwo andũ no mabindi maroho tondũ tha ici twĩ roho-inĩ tha ici tũtirĩ kĩrĩkanĩro-inĩ kĩa Jesu Kristo. Ona tũtirĩ kĩa Jehova tondũ Jehova ombire thĩ na akĩrĩkia na agĩkĩra watho. Ekira watho akiona ni ukuraga andu akirehe murio Jesu Kristo akiguira tha andu atuiguira tha tu na muthuri ucio ne gutugia nake tukimuraga twamuraga akiuga na tondu andu ano kuri manyendete ni gutiga kirikaniro kia roho nigetha roho ucio amuteithagie gukura na maundu so korwo andu makura na season ino turi ya roho ri niho mundu angithie haria hagiriire na noguo kungihura ona ni wekaga muno watuhithuririe muthenya umuthi watumenyithie watwira akuri mutikomaganire mba kiigagwo mita nyingi muno mbere ona tutikomaga na nguo ici ona ici ndai mukurino wothe atonya bedroom ni mundu ona akirora kimwire ndekwirora kiremba woi mwathani wa Ngai woi baba kiremba kirugamagirira dini itu kiremba ni mita 5 kiremba ni mita 5 guku kungiru ni mwiri na kwenda kwaguo tondu thingu wa mwiri no taguo ndembukangu maitho-ini ma Ngai ndungate tugerie baba mwe ndithanganagia so it is good I think most of dini nyingi hamwe na gikurino na dini nyingi iria ciekwo ni cikuturite no hinga wa wendo taru kaigua ugo wake mothe kugaga ati ndi muhunjia ni ngurunga ciana cia kanitha gwitu itikanahikanie kundu kungi utarakihikia kiremba utarakihikia mukurino we urahikia character mukurino ni maundu ma roho kuigua Ngai guthioma hihia huahia kwenda kuja no mwatonya nyumba mutugo sawa koguo it is good kanitha utige guikara wi hypocritical ndenda kuhikia mundu wikiraga mibuto ni nie ndenda mubuto ucio ndenda kuhikia mundu tari mukurino ni nie ndenda tondu ringi mundu anagia na experience ya kuhikia mukurino oguo arauga akamutukira ngoma akamutukira saitani tondu kirikaniro giake ri ti kiu arokigathwo atukuke Mona heo freedom ya mundu ni aheo freedom na andu ria mweha maratuthikiriria Ngai ndari mutumia ona Jesu Kristo ndahikanirie koguo andu acio eri kumaingiriria roho mutheru ni roho na roho no iganire kundu o guothe no we nduri roho mutheru angikorwo ni kucaria muthuri kana ni gucaria mutumia eheria kanitha eheria muhunjia we kiria gigugukenia ri thie woe kio na muiguithanirie na muthie na mbere na rugendo mandiko maugaga atiriri Jusufu na Mary nyina wa Jesu ri ni mendaga guturania matuike muthuri na mutumia roho mutheru akiingira ndaine ya Mary akimuhira ihu no mandiko magithie gutara Jusufu ndagate Maria ri maramwita mutumia wendo ate muiritu uyu mutumia wa koguo ni kumaanisha atiriri andu matihikithanagio ni kanitha haha tiho mundu atuikagira muthuri na mutumia no it is spiritual mundu ndatuikaga muthuri na mutumia ati ni tondu wa do I do I ti haha muthenya uyu wa kanitha o hindi ria mwacemanirie thamiri cianyu ikioyoyana
Adamu aragoroka ona Iva kuga he niwe nyama ya nyama ciakwa mundu wothe wi mutumia waku kana muthuri waku mwatungana ni hari mauigwi magucanagia whether ena kiremba kana ndari na kiremba arokigathwo koguo tuyuthaniria mundu ahikie mundu uria wikatea yes so aikoro we hau ni rathi na mbere gutira turagucokeria ngatho turathi na mbere ko tukiaririria ora wi kumenyerera na kuramata kihiko na aikoro we hau ugo niguo nicokete thikimuko ni kwera tukubange urabatara kuya thimu yaku inye *542# *542# ucoke thura kuma box 1 nginya box 6 thura kuma box 1 nginya box 6 twina mbeca turakunengera haha waini wa muthi ugekira ciringi 49 na tucokete maundu mothe nigetha gutigira ati we uratwirorera ni wakorwo ukihotana mbeca nyingi muno nigetha ugie na mweke wa kuhotana *542# ucoke thura kuma box 1 nginya box 6 thura kuma box 1 nginya box 6 ugekira ciringi 49 na warikia wikira ciringi 49 ugekira okay na warikia wikira okay tuka kunengera mbeca thutha wa kahinda gatari kunene no turathi na mbere ko tukibanga tugacokia ngatho mutukati turathi na mbere ko tukiuria ati riu tha story ni mundu athura mundu rabatara ukorwo akihikia na watho ni gicenjetie ati mundu to nginya akorwo tariu kwina akurino mahikitio ni anake matari akurino ni kuri na magathondeka ihiko njega muno na tiga o ihiko nginya magathondeka kanitha mwega ona gutuika ni undu uria umakagia ukoragirira atiriri akorwo ringi ni muiritu wa hikio ni mwanake utari mukurino ri ukoragirira mwisho andu acio ni matuika akurino ni undu ucio ni niguo umakagia to maundu mau no tuonete ukoragirira ta riu ni nyonete andu mwanake akahikia muiritu utari mukurino magatura magathondeka kihiko magathondeka mucii makarera ciana no mwisho riria riu muiritu uria akahorera aigwe riu ri gutire na undu ungi ukoragirira agituika mukurino ugakora atiriri kiundu kiu tondu kirio thiini ri ni akatia ni aingira no munyaka ni atiriri haria kiambiriria ri ambire gutwarana na mawuigwi maria aiguire na akiona atiriri uguo niguo wega no niwe mundu uria njitikirite uguo uhoro wa uria twaturite watho-ini watho ucio ni tuonete maundu maria tutwaririirie ugakorera atiriri andu acio matinaturania andu acio maturaga maruaga andu acio maturaga matengeranagia ugakora atiriri nginya mundu ekihiko-ini na no aroima nja wa kihiko tondu wa gukora atiriri haha tiho ndendaga ndiatarajiaga uu kana ringi ndiendete uu no riu ni tondu wa kwenda kumenyerera nikio tu Ngai atwarahuriire atungatiri ega muthenya wa umuthi agutuonia atiriri kihiko gutire handu giokanagira na ndini ne kiria we uraigua ni wenda na wona wenda ri kindu kiria gikoragwo kia bata muno ri ni gutia Ngai wona watia Ngai ri tondu ukoragirira mundu ucio tondu ena muthingi wa kanitha ndangihota guthi gutuika mburiri na kuu wona athi eyoera kiria eyoera ni gucokaga kwa Ngai na agakinderia na agatuika mwega uguo umuthi uyu ithu tuhana ta ndini ya gikurino ri ni turakenera Ngai ni andu aria arathi agitwarahuragira gwakorwo riu ndini itu ndiri na mihaka uria yakoragwo ina mihaka mingi mihaka iyo yatumaga hatiriri nginya tutiahotaga guturia ayuthi aingi tondu mundu ringi ni atindikirwo ni tondu wa mihaka akaruga benji athi na mwena uria ningi tukanje kuona atiri ona kaba na riu handu hagukinya ni uguo ri andu magikihingũrĩrwo mahingũrĩrwo ri twakora atiriri riu ni turahota guturia anake na airitu na mahikania magaturia ihiko na cigakorwo ci njega maita maingi muno kwina andu ingi muno wakimothe kiuni kio gwenda ucokia atiriri ni nyonete kwina athuri arata akwa muno maigana ona akurino o ta 10 uguo kana 10 uguo na mena nginya atumia eri kaidini ya gikuni utagiritie mundu kuikia mutumia ungi tukuga atiriri atumia andu aria mahotanaga na atumia eri ni tukwaria maundu mau ni maritu wa ndonyie muno tondu undu ucio wi mandiko-ini tondu he andu Biblia yugaga atiriri nake mundu ukwenda kuhikia mutumia ungi wa keri. I'm not supporting that but itaria biblical we aria biblical Exodus nake ni ahingirie uria wa mbere na ndakamunyithikiririe ndakamunyihanyihirie ona kindu ona kimwe kiria amuheaga no anyita no ni kuri umenye watho waheanagwo ni tondu wa andu uria momitie ngoro na merirĩria mao ma mwiri tondu Biblia ikuheaga igagwitikiria igacoka mwena ungi igakuhinga igakuha yo nyene tondu yo ni yakuha nguri undu umwe aikorwo warara kwa mutumia uyu o muthenya ri na Biblia ni yakwira ati unyiha ndukananyihanyihirie uria wahikirie ona kaundu kaigana atia ri kawe wi maroho ati wakoma guku no ati wiiganiriire maundu meri ugu koguo Biblia kwi maundu Biblia yaragia
mamwe wa matuĩria onawe okona ya kũhinga to tari yacoka ya kũhingũrĩra tondu ya kwĩra mũndũ tabatie gũgĩkorwo na atumia rĩ nĩ mũthĩnjĩri kana bishop no mwena ũngĩ waigua atĩrĩrĩ mũndũ ũmwĩtĩkĩrie aheo watho mũritũ ona watho ũrĩa atangĩhota tondu ndikĩrĩ hĩndĩ ingĩkĩrwo atĩrĩrĩ angĩkorwo ndahikirie mũtumia wĩtagwo nduta nĩ ndona ũngĩ wĩtagwo Shirũ nderwo atĩ ũyũ wa mbere kĩrĩa gĩothe ndĩramũheaga no ũndũ ũrĩa wothe ndĩramwĩkagĩra ĩyo nĩ Bibilia ĩrauga ndũkananyihanyihie kana weherie ngũrie niĩ ndĩ maroho angĩkorwo ndaibaga gũkũ rĩmwe ũkerwo ũgakĩndaiba gũkũ no kandaiba gũkũ no karara na umaga thaa igĩrĩ na gũkũ werwo ũkaumaga thaa igĩrĩ rĩ mũndũ gũtimaita merĩ mũndũ nĩ mũndũ ũmwe koguo Bibilia yatheragia kauga atĩrĩrĩ ndũngĩhota gwathana mĩciĩ ĩrĩ. Do you want to declare acio mahikanĩtie andũ erĩ nĩ they have done wrong? No na acio ndikuga nĩ mekĩte ũru acio mahikĩtie andũ erĩ rĩ ũngĩtuĩria mũndũ ũcio thĩinĩ wake nĩ kũrĩ mũtumia ũrĩa ũkoragwo arĩ thĩinĩ wake no mwarĩithagia njaro nĩ arĩ no ũmwe he ũmwe original no he ũmwe arĩithagia njaro nĩkĩo ndakwĩra atĩrĩrĩ he mũndũ wahoire ihoya rĩarĩ rĩritũ mũno wetagwo Ezra ũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezra ndiũĩ kana nĩ 10 kana 11 yugaga atĩrĩrĩ nake Ezra akĩhoya Ngai akĩrĩragĩra Ngai akiumbũraga mahĩtia na mehia marĩa mekĩtwo Isiraeli nake Ngai akĩmwĩra atĩrĩrĩ nĩ ndaigua ihoya rĩaku no bũrũri ũcio ũgĩthiĩ hathara tondũ merirwo mate ciana na atumia arĩa mahikĩtie a ndũrĩrĩ matarĩ a mũhĩrĩga wa Ngai niho twacoka roho-inĩ twauga atĩrĩrĩ andũ arĩa ũrona mathiĩte hathara mũndũ akaigua nĩ anyota nĩ arenda kũrũga hau hangĩ ha kerĩ nĩ gũkorwo no korwo nĩ watho wa mũtwarĩrĩirie agĩe mũciĩ ũrĩa apostle kana circumstance nĩ ũmenye rĩu atumia marokerĩ nĩ tondũ wa rĩrĩ hena mũtumia wa watho na he mũtumia wa roho umenye no korwo mũndũ mũtumia wake ũrĩa ahikirie wa mbere no korwo amũhikirie nĩ tondũ wa mũhĩrĩga wao wamwathĩrĩirie akahikanie kuo no korwo mũndũ wahikirie mũtumia wa mbere maremanirwo nake rĩ no korwo nĩ ndini yao ya mũtindĩkire naguo roho-inĩ wake tondũ no nginya angĩahingirie watho wa roho na nĩguo mũritũ wa mwĩrĩ rĩ agĩetha mũtumia wa roho-inĩ wake no anyita koguo agĩkora nĩ kũrĩ mũndũ ũracaya nĩ tondũ ahikirio na njĩra ya watho nake nĩgetha akinyĩre mũthuri ũrĩa warĩ mũhiki amũhikĩtie rĩ ekũraihu mũno ithe ndũkuona bũrũri ũcio wa Isiraeli Jehova nĩ agũtwarire hathara mũno thaa ici nĩ ngũkwĩra ngũgĩ wa Karanja Ngai angĩenda kũhingia maũndũ mairĩkanĩro iria cia roho mũtheru aririe Nairobi no yambire gũthario mĩciĩ yothe mũndũ akĩnengerwo mũtumia ũrĩa warĩ wake wa roho nĩkĩo ũkoraga nĩ kũrĩ mũndũ wagĩtĩkĩrio akinye ũrĩa warĩ wa roho-inĩ wake wa watho-inĩ agĩtigwo agĩcaba nake agĩetha mũndũ ũrĩa warĩ amũhiki koguo gũtirĩ watho ũngĩgwĩtĩkĩria ũndũ ũcoke ningĩ watho ũcio kuohe koguo nĩ ũkuona watho ũcio rĩ ndũgĩkinyanĩrĩte tondũ Ngai ndangĩgĩkwĩra ũrĩa irio ici na mwena ũngĩ acoke akwĩra na nĩ ngananĩtie kũrĩa marenge ucoke wĩrwo o marenge macio nĩmo weka wĩkwo atĩa hau nĩho mũndũ okaga to the senses ũkauga atĩrĩrĩ ũhũthĩre roho ũrĩa twatigĩirwo ndagĩka ĩno nĩ Ngai tondũ either na nĩguo na ngũrĩkia na kuga ũũ either mũndũ ũcio ũrona akĩnyotio nĩ mũtumia wa kerĩ wa mbere okĩte na njĩra ya watho either magĩkora me cukuru magĩkomania makĩgĩa ciana akĩhikithio kĩa hinya na nĩ tondũ ndendaga gũconorithia ithe na nyina rĩ mũirĩtu ũcio agĩthiĩ akĩhika no ndahikĩire mũndũ endete nake mũthuri ũyũ tondũ ihinda rĩake rĩtiarĩ ikinyu rĩa kũhikania rĩ ihinda rĩrĩa akaria raizi na roho wake wanjie gũkĩra nĩ ũkanjia kũmwĩtia roho wake nĩ ũkamwĩtia mũtumia wake nĩho ũgakora nake nĩ anjia rĩu tama agakora he mũndũ ũngĩ aiguaga agĩetha nake mũtumia ũyũ roho-inĩ nĩ aiguaga atĩrĩrĩ he mũndũ ũngĩ ngoragwo ngĩetha ũrĩa wabati gũkorwo agĩbiti ta mũthuri wakwa nake mũthuri he mũndũ ũngĩ aretha meciria-inĩ make tondũ roho-inĩ wake nĩ kwarĩ na mũtumia wa kĩrĩkanĩro no nĩ tondũ wa waganu na kũhĩka kwa mwĩrĩ agĩkora nĩ auma ũrĩ mwanake tondũ ũngĩkĩruo nawe ũkakĩhikanio nawe no ũgĩkorirwo wĩ mũgũrũki nĩ mwĩrĩ wa gũtengeretie iruainĩ rĩ ũmenye he mĩaki twekĩragwo waru ũkerwo na ũmenye mũndũ nĩ ekaga nĩ huraga nĩ ithaa rĩa andũ agima nĩ ithaa rĩa andũ agima ĩni twarua rĩ mataro marĩa twaheagwo rĩ mwanake auma rĩ tondũ nĩ waiguaga nĩ wehanda na nĩ warũgama rĩ nĩ weragwo na mũndũ nĩ ethaga mũndũ wa gwĩka atĩa gacagaica-inĩ ĩyo ya gwetha ũgathiĩ ũkagera mwana we nengero na tondũ nawe nĩ wĩtigĩrĩte watho rĩ ũkauga nĩ mũkagu na ũkamũhikia wetigĩra kĩ nĩ watho watũma ũhikanie ndũkohwo nĩ bamĩrĩ yanyu na ndũkarĩhio ihu gacagaca-inĩ kau tondũ na inyuĩ mũtiũhĩgĩte rĩ mũgĩthiũrũrũka kamĩongere-inĩ ya gaka rĩ mwĩrĩ naguo tondũ nĩ wambataga ũkambata o rĩo warika kangĩ gagoka mũkiuga mwĩharĩrie kũrera gaka ũcio nĩ mũciĩ mũthogothanu ũrakwo mũikarĩte nĩ ũndũ wa mathĩna ũgathiĩ thabarĩ ndaihu mũtumia akariganĩrwo tondũ ndarebanga kĩ mũthenya ũrĩa woka ningĩ ũkarika okuo to wĩ mũhiũ ningĩ kangĩ gagaciarwo gwaciarwo ciana cigana 3
ithatu cia mutumia utari wa kirikaniro warehirwo ni waganu waku wa tene no nginya utindikane na hindi ria roho waku naguo gakinya ugimare ni uragwitia mutumia ri riu niguo kanjia ukaho mundu kuhetũkagwo na ngoci uri waku karora uguo kona roho-ini waku kaigua he kindu uretha ningĩ ukaroka kana uyu hau niho riu uiguaga mundu atua miko kaigua akiuga ni ahikania ni arenda kuhikania tondu ucio maturite nake niki nikio twaiga korwo tha ici maroho ma andu ni mahingũrĩrwo na gutuike wake mutho mutumia uria wake original na apostle Ibu na mutungatiri nginya muthuri wake amugire ungimaka muno tondu guku tungitigo 20% ni ungikora ni makoragwo hiko-ini riria ciama no 8% ungikora mĩciĩ ni yatharũrũka no tondu ni kuri ciana ciokire nacio to cia kirikaniro nikio ndirakwira thi ni thogothani umenye mwana uyu okire ithe na nyina matehariirie okire ni undu wa agiriirwo cukuru kogo tikihiko kiari na rĩngĩ ona nĩ kawa night stand mekire na kuma huti-inĩ ona nĩ kũrũgama handũ ũguo ndagĩka cigana ũna ũguo mwana agĩũka ona mathiĩte kesa ũrĩa andũ maithaga magathiĩ gũkĩnyua cai kwĩhura thigino ũrakora mwana rĩa kĩgĩo na rĩu tondũ thoguo nĩ mũthĩnjĩri na nĩ bishop baba wanyu nake tondũ nĩ mũthĩnjĩri na nĩ bishop no wende gũconorithia bishop waku ũgwĩka atĩa ũkũingĩra kĩhiko-inĩ gĩtagĩrĩire rĩrĩa mwathani agakũria kĩhiko gĩaku kĩrĩa kĩama gĩkũ rĩrĩa mũndũ waku rĩu ũgakinya wone ũrĩa wendaga rĩu na tondũ tũi mũciaro-inĩ wa kĩroho na ithuĩ tũrĩ roho-inĩ rĩ hĩndĩ ĩrĩa roho waku ũgagwĩtia kĩrĩa gĩkĩa roho rĩ ũkaruta kũ nĩ ho ũrona rĩu andũ magĩtua mĩkwa ketamba tuthie breki tugagucokeria ngatho cia mwanya muno tondu twanite mwene thĩinĩ wa tabara ya kwĩbanga tũrathiĩ na mbere na kwaria maũndũ marikĩru mũno megiĩ kĩhiko na twĩna akũrinũ atatũ thĩinĩ wa studio citũ na mũndũ ũmwe tũgĩthiĩ na mbere ũkorwo tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ kĩhiko in different angles na tũigue meciria ngũrani no ũndũ mũrangenia no nginya ũtuĩke mũrata na mũnyitithanie na mũndũ ũcio na roho ũrĩa wĩ waku nĩgetha mũtũranie no niĩ no hota gũkũhe tũbeca tũnini oro ũgĩthiĩ na mbere na gwĩka maũndũ mangĩ mothe either wĩ kĩhiko-inĩ kĩrĩa kĩega kana kĩrĩa gĩtarĩ kĩo mbeca iticagũraga oya thimũ yaku hihinye *542# *542# ucoke uthure kuma box 1 nginya box 6 wathura kuma box 1 nginya box 6 wikire ciringi 49 na warĩkia ũgwĩkĩra okay *542# uthure kuma box 1 nginya box 6 warĩkia wĩkĩre ciringi 49 na warĩkia ũgwĩkĩra okay twetĩkĩrie twamba twĩkĩre hanini tu nĩ tũgũcokereria tũthiĩ na mbere na kwĩbanga. Kameme TV. Morning routines, daily hustle. But there's always time for the game. Some go by instinct. Others run the numbers. Some live for the thrill. Some play chill. No matter who you are or how you play, only emotions count. This is your moment, your move, your success formula. Bets for everyone. Reveal yourself. 1x bet. 1xBet. Angĩkorwo nĩ ũrenda gũthondeka nginyagia ciringi 100,000 o hau thimũ-inĩ yaku rĩu wĩna njĩra ya raithi mũno ũrahihinya *420# ũgacagũra box ĩmwe kuma 1 nginya 6 ĩkĩra gatagatĩ ga ciringi 50 nginyagia ciringi 1,000 ũcoke wĩkĩre M-Pesa pin yaku o rĩngĩ hihinya *420# ũcagũre box ĩmwe kuma 1 nginya 6 wĩkĩre 100,000 mondo ndũgathake na kamenyeri mũthako ũyũ ti mwĩtĩkĩrie kũrĩ andũ athĩ a mĩaka 18 nĩ mũhĩtũkie nĩ BCLB license number PL 0001172. Others run the numbers. Some live for the thrill. Some play chill. No matter who you are or how you play, only emotions count. This is your moment, your move, your success formula. Bets for everyone. Reveal yourself. 1xBet.
Angĩkorwo nĩ ũrenda gũthondeka nginyagia ciringi 100,000 o hau thimũ-inĩ yaku, rĩu wĩna njĩra ya raithi mũno. Ũrahihinya *420# ũgacagũra box ĩmwe kuma 1 nginya 6. Ĩkĩra gatagatĩ ga ciringi 50 nginyagia ciringi 1,000 ũcoke wĩkĩre M-Pesa pin yaku. O rĩngĩ hihinya *420# ũcagũre box ĩmwe kuma 1 nginya 6 wĩkĩre 100,000 mondo. Ndũgathake na kamenyeri. Mũthako ũyũ ti mwĩtĩkĩrie kũrĩ andũ athĩ a mĩaka 18. Nĩ mũhĩtũkie nĩ BCLB license number PL 0001172. Morning routines, daily hustle. But there's always time for the game. Some go by instinct. Others run the numbers. Some live for the thrill. Some play chill. No matter who you are or how you play, only emotions count. This is your moment, your move, your success formula. Bets for everyone. Reveal yourself. 1xBet. Haya, thank you. Tugagucokeria ngatho cia mwanya muno tondu twarite mwerethi na tabara ya kwibanga. Turakena muno ni tondu wa gututikirie tukia gwakuo hwaini tuikare twarangie hwaini kugithia na ndereti ya hwaini tukiaragia horo wigi kihiko. No oro cio ni mwega muno tugacokia ngatho. No ngwiriria tugithira mbe na kwibanga. Kwina mundu kwibanga hatucoke tukubange kimuhuko. Na we ni wore banga oro ya thimu yaku kahinya *542# *542# waso kwathura kuma box 1 nginya box 6 wathura kuma box 1 nginya box 6 ogekera ciringi 49. Kana imagine kwena mundu kwe mbeca oro riu mundu ira thimu yake inya *542# athura kuma box 1 nginya box 6 ekira ciringi 49. Kejo tobe twe muhotani witu mbeca haha. We mwega ora waku chamo tuongerere volume tuigwe tutiraigwa wega horo waku turakoigwa wega horo waku we mwena uri kwa bũrũri witũ wa Kenya moci witũ nĩ ũkũinyĩte *542# wahotana mbea cigana? Congratulations we maũndũ maku matiakĩagĩrĩra. Thank you. No thina mbe na kwibanga na maundu mothe marwagira. Thank you. Cietagwo Amos Dairo ni muhotani witu wa Keri. Onawe no utuike muhotani ungitikira kwinya *542# *542# ucoke thure kuma box 1 nginya box 6 wathure kuma box 1 nginya box 6 wikira ciringi 29 na warikio kira ciringi 29 wikira okay we hau na noigwa no cokete thiki muhuko na ni kwenda tugikie mbere na we no gwitwa muhotani wi kuu muci o kuu uri urabatara kwinya *542# ucoke thure kuma box 1 nginya box 6 wathure kuma box 1 nginya box 6 wikira ciringi 29 na warikio kira ciringi 29 wikira okay na warikio okay wikira okay wetere tukunengere mbeca na maundu mothe ni mekwagira na atarutanganja maundu mothe ni mekorwo memega. Tugacokia ngatho cia mwanya muno turi o thiini wa studio citu turathi na mbako tukiaria uhoro wigie kihiko na muno makire turathi na mbako tukiaria uhoro wigie twina kihiko gitu na twina kihiko gia gikurino na uhoro ria mwega. Uhiki wa gikurino uharagiria atia Apostle Ibu? Uhiki wa gikurino ri ni uharagirio ta ihiko iria nyingi ihiko iria ingi cia Ugikuyu no rimwe ni gukoragwo na kundu teneo kwari na mawatho very strict no riu ni twambagiriria o kawaida ugathie riu mwena-ini wa Gikurino ri ni ukoraga ndini imwe ciugaga anake makona marua maguthie kurania tondu githomo kia Mukurino tene mahinda marariho kurari muthiro mwanake kuonekana akiaria na muiritu o uria wothe mangikorwo magika kana makiuga ni biashara kurari mugiro urari mugiro policy ya tene irari atiriri wenda kuhikania ri wandikirwo marua ni mutungatiri waku ndimwire atia arokira kuna kingo giakwa mutungatiri uyu ni maundu maria mari kuo tene ni wega as a good story give us is that okay ni maundu maria mari kuo tene mwanake ri andikagirwo marua ni mutungatiri mwanake agatura na marua maya
agathie egũtũra makuĩte ta igoti tarĩ ngarikia nĩ akaĩra mũhiki ndĩna marũa ndĩrenda gũkũhikia etĩkĩra mũirĩtu agakĩheo marũa ũndũ ũcio nĩ warĩ ũmũcarĩrie gĩtĩo na protection na ũgitĩri angĩonekana akĩaria na mũirĩtu ũngĩ na ti ũhũthũ nĩ ũthiaga ĩkorwo wona kanitha wona mũtumia mũhiki kana mũirĩtu kanitha-inĩ wa Israel Seminole amen ũthiĩ ũhe bishop waku marũa ũmwĩre ndĩna kairĩtu karĩkũ ngwenda gwĩka atĩa na makanitha mothe ma Korinto nĩ marĩ na nyina wa andũ mũtumia wehokeirwo yuthi kumania na hau ũndũ ũrĩa wothe ũkwenda wĩ mwanake ũkera maitũ nake maitũ rĩ akera mũirĩtu ũndũ ũcio nĩ wonjetie ũhiki wa Gĩkorinto na njĩra nene mũno tondũ kwahikanagio andũ matoya-inĩ kwahikanagio andũ matoya-inĩ but I thank God nĩ tũkĩte na revolution ya atĩ thikũ ici anake matireterera marũa nĩ message marandĩkanĩra nĩ ũreyandĩkĩra maracemania YouTube-inĩ WhatsApp-inĩ magacemania Facebook-inĩ and that is right andũ marĩkia ũguo rĩ rĩu magoka mwanake agoka kanitha-inĩ akanjĩra mũtungatĩri nĩ ndĩrenda kũhikania nĩ ũrenda kũhikania ũhikĩtie ũrenda kũhikio ũũ ndĩrenda kũhikio ũyũ matathiĩte na kũu kwa bamĩrĩ makamba magoka werĩ nĩ wĩtĩkĩrĩte ũyũ koguo no ndĩmwĩtĩkĩria oke kwanyu ambĩrĩrie process oke na aciari makambĩrĩria kanitha-inĩ mũtungatĩri nĩ ndĩrenda kũhikia mũndũ ũrĩkũ kuma hau rĩ mũtungatĩri ũyũ ena chance ya kuga kana ca ndabatiĩ ũcio rĩu nĩ ũrimũ ũcio rĩu nĩ wana mũtungatĩri ũkũingĩrĩra ihiko kwĩra mũndũ ũyũ ti wega ũyũ ti wega no unless from your na ũgĩ waku wa roho rĩ ndũbatiĩ kũmwĩra directly onokorwo nĩ ũrona nĩ arehingica ndakorwo rĩngĩ arakĩhikia sister yake na ndoĩ nĩguo ndĩrauga atĩrĩrĩ onokorwo nĩ ũguo rĩ ta mũtungatĩri rĩ ndũngĩthiĩ direct wĩraga mwanake maũndũ marĩa matũmaga mũndũ ahikie mũndũ rĩ nĩmo maya na maũndũ marĩa matũmaga mũndũ age kũhikania nĩmo ma no tũtingĩrũgama Pastor Margaret tuge atĩrĩrĩ we ndũkũhikia ũyũ no twĩho tũrutane tumwira atiriri mwanake wenda kuhikania maundu maya nimo mundu aroraga na maundu maya nimo mundu agaga gwika atia no decision ya kuhikania niona ungiuka uge urenda kuhikio kana nio werira we na mutwe mwega ni ogorokaga we sawa mwathani Jehova Ngai andu hari benda kunyitithanio magike atia tondu mundu niwe umenyaga kiria kimukenagia right no rubere ni korera watho muritu muno ithu tukihikania nginya wa kimotho taru uyu nginya na kuingatwo kanitha kanitha ni muingate ne kuingatwo niki ni tondu wa kihikia mundu ta na kiremba tondu hindi yo ni kurari na mawatho maritu muno kanitha witu ni uraingagirira nginya maundu utabati kuingirira ni urakiraga mihaka bado thank God twina airetu ta kabethi ka mamu kahike ni kairetu kamukurino kega muno gegitio na ahikiire mundu tari mukurino aide yake ni muthungu ni mukurino hikitie muthungu rĩu ũgakĩrigwo atĩrĩrĩ agĩkorwo ciana iria ciĩ Kenya nĩ mũgũcioha nĩ tondũ wa kũhikia mũndũ ũtarĩ mũkũrinũ rĩ ũcio ũhikĩtie mũthũngũ mũkũmwĩra to mũkĩmũragire ngoro yake o ta ũrĩa mũini wa rwĩmbo augire ngoro yake ĩrĩ muru ũcio ngoro yake yarĩ Amerika ũcio ngoro yake yarĩ Amerika ningĩ gĩthomo kĩu rĩ gĩkorwo nĩ gĩatũhinyĩrĩria na njĩra nene mũno tondũ niĩ nĩndaiguagĩra jamaa tha mũno tondũ wakoragĩrĩra atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ mwanake tondu hihi wa mĩikarĩre yake na maundu make rĩ athiũrũrũka na marũa mau kũrĩa airĩtu haku yothe nĩ mamũrega kwĩna mwanake athiũka makamũrega tondũ rĩngĩ nĩoka nĩangora nĩanjũria ngaigua niĩ ndiramwenda agĩthiĩ rĩngĩ kwĩ best yakwa ngamwĩra atĩrĩ na kaĩ ũmenye wa kĩmotho ena irũa ũguo agũkora rĩ tarĩu ti twamethi mathiũrũrũka marĩa athiũrũrũkĩte rĩu ũgakora atĩrĩrĩ airĩtu nĩ maringanĩra rĩ mũndũ ũcio agathiũrũrũka kũrĩ airĩtu ta 10 mageka atĩa othe makamwĩra no ekũigua ũru tondũ nĩ mũndũ nĩekũigua ũru tondũ nĩ mũndũ na rĩu ningĩ tũgakora atĩrĩrĩ ningĩ watho ũcio ta rĩu nĩ twaigĩirwo watho warĩ mũritũ mũno in fact nginya matũtũ-inĩ tũgĩthiĩ nginya gĩthomo tweragwo tũige kabagi haha gatagatĩ okorwo nĩ mũraikarania mwanake na mwanake na mũirĩtu imagine atĩ mũige kabagi mũtikahutanie nĩgetha mũtigakinya gĩthomo-inĩ atĩ mũrĩ atha
muri athahu you see riu watho ucio no watuhinyiririe na njira nene muno tariu turaragia na madam ungiira tukirana atiriri giki githomo ni giatuhinyiririe tondu rakora atiriri ni ukiuririo ni mundu na ni umwitikirire no mundu ucio ndangigutwara kahua mutigithi kunywa kahua hindi yo mutingiathire tondu mau ni mehia macio kiri mehia manene piu ugakora atiriri tariu muiritu ucio turaragia nake no ni mutumia tha ici tukirana atiriri ngai airitu a thiku ici ni makona munyaka ati mundu ni akuragia na ni akurihagira nyumba hindi yo muraikarania na mundu ni akurire mwe process ni ya kuikania na mutirakwani mundu uyu ndangikurihira nginya nyumba ndangiakurihire tondu kungiamenyekire ni akurihire nyumba ni aguthie gutaraniria atiriri akurihire nyumba etau ndangiagwikire ga shopping agwikira etau ugoje nginya hindi ria ageka atia agatuika mutumia waku riu ugakorerera atiriri ihiko nyingi iria cia kurino cia thukire tondu andu acio matiari na ihinda ria courtship uguo ndwamenyire mundu uyu atiriri mundu uyu mutugo wake ri ni atia arakaraga nginya ha mundu uyu akenaga ri Haruni Chegeri indo aguthambagiria atia tondu maundu macio ni mamonjetie kihiko tondu uhoro wa kihiko ti roho andu maingira nyumba uguo hau roho ni kanitha sana ona muraga guthereria ngugi mumwire atiriri githomo-ini gia kurino ri watho wari tene kuma Friday Saturday wanjokia nako Saturday gutire kwana itora itheru kurumandurume gutire kuruta igongona gutire wa kainosi no menya ni kuri ma extendaga ugakora nguoni aria saitani yokagira ugakora riu ni kuri mauga twambagie Thursday hwaini Friday Saturday witikiritio riu ungikirikia githomo kuma riu Sunday hwaini Monday ndirari uguma wa ngai ndio tiukire ha kuhura kakara na tukiria kakara wakinya Thursday ukahinga indo ciaku ciothe ucokie thito ugaciruta mali ni tondu waki ndu wa thabatu kuhariria thabatu na kuhariria guthi kigongona-ini kia ngai thina wokagira ha Monday nduri na thina na Tuesday nduri na thina Wednesday aramu ikanjia kurira haria ciaririra ri Thursday gakinya ni andu ingi maringikaga ngina Saturday nikuyitanire ni etona kihingo guo tukauga ni Sunday guthii uguo akahituka mbere matatu roho ni gutuohera uyaginya ni gutua maundu ugatwa ni gutua mikweyo ri uraira ni andu igana maundu ma mathukia andu bangiatio you right ithu tuyakinya handu tondu he hindi ndakinyire ngigua atiriri ni gwagwathikira riu watho jathikire roho na ni guthi mundu uyu kana ndathi kanitha ni ugeka atia ni ukathiomwo ni ukanegenwo kwira mundu guthioma no kaima kindu ni na undu wothe ungiwitikia muno meciria-ini na woho ni watho ri roho ucio thiomaga ugakuonia no uhititie tondu wa mbere wi muohe ni watho ndubati gwika undu uriku koguo hindi ri uriwika na tondu nae no urahahuka ri mundu uria wa mbere uri aria ndeto ciaku muthenya wenda ugire ati na ngai cigana ni cigana ndigucoka kwiyuraga riki thiurukanirie uguo ria mundu aroa kona 1 2 3 ikiringa 4 mwe hamwe ndahurite crusade ya githomo gia ndagika 100 ngoko hau ngihumba indo ciakwa cia mbara na ngithi githomo-ini na tondu ni ndendaga undu ucio kinye muico mwathani akinjikirira tiki ati uhoro ucio ndunonekana ndunario na hindi ria ndaini ngigua ni kwainika ni ciakira 2 ni 3 na ni kwagocwo ngai ngira awa urogatho kumanagia na muthenya wa umuthi ukombo ucio ngina ngakua ni ndenda niraweherera na hindi ria ningi ndaingirire roho-ini undu ucio gakora maundu mangi merehaga automatically nikio ngwirire atiriri kugi ndakwira atiriri hindi iria mundu arathwo ni roho maundu mahuthaga gukira hindi iria urathwo ni wa very true tondu ngwire undu umwe ithu tuhikanitie urokora mutumia akirio ni mutwe akwire no umuthi ni mwiro wa kodi ndiki ngaigua hinyiririkite reke ngome tukaria rucio nona tuko ucio uthigina ngina thaa 7 toro ndungiona ndungiwona ukaigua kigarukuga ngai ni ndiona toro gakimu mwandi no murwaru ni ngugirire mara moja ora kama ukira tukothio gara moja no na hindi ria gutari maundu macio na tararia uthie thiku nyingi muno horeire tondu saitani yukagira watho-ini turaria uguo tondu saitani yukagira watho-ini na rimwe uhoro wa ngai ukiario ri twaragia nigetha ndwaragia muno hai Paulo augire atiriri uhoro tutiwaragia nigetha twendwo kana tuthurwo
twaragia nigetha andu mone utheri mamenye hindi ria mundu arathwo ni watho ni gukorwo gwi kuritu muno no hindi ria mundu arathwo ni roho wake we mwenyewe ni gukorwo gwi kuhuthu muno ndakwira ithui we have the experience ya gwathwo ni watho very true thaici twi haha twina experience ya gwathwo ni roho koguo ni no ngwire atiriri hindi ria wi watho-ini bara ni ikoragwo inene muno kuri na hindi ria wi roho-ini Ngai ndagutuagira tondu roho ucio waku niguo twaranaga naguo uguo ni ta kuga atiriri Mr. Ngugi tondu ni ukurite kiuria uhiki wa gikuri no thiaga atia ri uhiki witu ri thiku ici ri urathie ota kuria kwanyu muhikanagia yeah there is no special category utina na uhiki wa mwanya wa gikuri no Ngai witu ne tuteithitie tugakuukirwo ati uhiki ni kihiko mundurume na mutumia mendane mathie kwao maracie marikia kuracia maheo kihiko kwao ri mokiru kanitha mahikanie gikanitha tumahoere mathie mambe mucii utari muingirire kanitha mucii ri mucii wambagia gwi family mundu heanaga kihiko ni ithe na nyina wa muiritu na maheanaga guikaritwo thi ni muhiriga wa mwanake na muhiriga wa muiritu family neo ene mucii ti kanitha marekania na mucii maheo ndathimire nduri waigua kana nduri wakorera uthoni wa thirari aciari riu ni mahoyaga kihiko mutuhe uhiki ni twarikia kuracia kana ni tweka maruta maria tukuhota kuruta makahoya atiriri tuhei uhiki ucio riu ni undu ungi mugakirwo atiriri gikeiyo nai ni twamuhe ki magoka riu kanitha-ini ciana ici ikarathimo igaturania amen koguo kihiko gitiambagia kanitha-ini kihiko kiambagia mucii ona ndigano ndiambagia kanitha ndigano yambagia mucii na nikio gikuyu kugaga cira munene no thoni ungikate no ukiriri we kwina atumia ringi monekaga ni maiguite atungatiria gukira athuri ona macavaga wega muno kanitha-ini aigua bishop we atura kuria kanitha-ini muthuri ndamuigua ndamwathikira mutumia ta ucio nake ukumwira abatie kuigatwo kanitha kuna kuo ni kuruga riri kuruga ikinya riri ugatengera riri ringi mbere ona ukoragirira atiriri ni tondu wa maundu macio na athuri aya ni megwitikania nani maundu ma ihiko nyingi ni ciathukire tondu riu wakori atiriri ni undu wa watho ria twaigeirwo ri ugakora atiriri mutumia ri muthuri ta uyu ri ni akinyirirwo ni ihinda riu ni tondu wa mutumia gukorwo watho ria no wamuingirire meciria-ini ri ugakora atumia ingi na atumia akurino haha aria mari a mahinda mau maitu kana mari hau mbere ni megutuika aira akwa atiriri wakoragirira riu mutumia ni ta kunyitwa nyitagwo kia hinya ni muthuri wa tondu wa gukorwo atiriri watho ria no wamuingirite meciria-ini make na ni onaga o turia tuinire rwimbo tuiga atiriri twerwo ti twambe miri itu na meririria ri atumia tukioya maundu mau tukiamba mwiri na meririria tukiriganirwo ni mauigui to na ithe tukiingiriria ho tukiamba nginya mauigui which is gutiari uguo uguo gakorera atiriri ihiko nyingi ona riria twanathie githomo gia atumia na tugakorwo nginya tukirutana ukoragirira atumia ingi maroiga atiriri nie muthuri wakwa nguo iria athukiirie ni nyingi atarurete gucitaro ona gukira atumia ingi ha maratwirorera aroti makomaga na mabirita maya ta imagine gwikora mundu wihu inde riu giki titakuguruka titate iwe mwana riu ugakora atiriri githomo handu hakigie samari nigetha ihiko-ini yani githomo kiria kirariho mbere handu haringi ukore githomo kina samari githomo kiu kirathie yani kihiko kirathie githukite na ni nginya rimwe ni ndeyuragia atiriri niki giatumaga gukinya handu tukona athuri a kurinu tamanyararite atumia tondu twakira ugukona atiri tigani ta mahinda ta maya Ngugi turatambura ukona ati mutumia riu ni maratwarana na muthuri wake na muthuri agathie akiugaga atiriri ni mutumia wakwa wakoragirira atiri hi kuria ndirathie tutirathi nawe etagwo thibora na njoki tometaga marĩtwa ma Biblia atumia tiga matakoragwo moĩ-rĩ mũndũrũme kaba ũmume irio na wae kumwariria no ndukamume uhoro ucio ndukamume itura itura ria mwene mburi mundu umaga no ume mucio tokoyanite muno no thiaga kurakaranira ngina andu aria murutaga nao wira tondu kiria ugubatarite na ni kiundu kinini tu giko na roho wake giko gikuite kio kienyewe na ni giko gikiritu na ni ndakwira gikigirie ni kiuru muno na ndikie no undu ucio ni mwega muno wi mwitikirie ni urehagira ngina mundu thai ona ugithina guku njira-ini ukoragwo wi muhuthu muno no uguo waigua ati mutungatiri arauga ati atumia ingi
nĩ maugaga atĩ nguo iria ciao ciana thũkio nĩ athuri ao matingĩhota gũcitara tondũ nawe wĩ mũthuri nĩ ũkũmĩgutha o ndagĩka cigana nĩ ũgũcomoka nayo nĩ ũkũgutha oro hanini na wĩke ũndũ ũcio no ũndũ ũcio ndũnawĩka ũkenete no korwo nĩ ũndũ ũrĩa tũkugaga atĩ wawĩka wĩyendeire rĩ ũndũ ũcio no ũteithie mũno so ithuĩ tũngĩte ha kũrũnga atĩrĩrĩ andũ arĩa marĩ kuo thaa ici ũngĩmatongoria na watho no ũtongoririe andũ erĩ nĩ ũkũhurũka gĩthomo kĩrĩa kĩarĩ ho gĩa tene rĩ o tondũ andũ aingĩ monaga rĩngĩ ndeto ici kĩario makauga atĩ nĩ mũgarũ kana nĩ magarũrũkire gĩthomo rĩ maũndũ macio aposto mangĩrehwo thaa ici gũtirĩ gĩthomo kĩngĩ tarĩu thaa ici tũkĩmenyaga anake nĩ maratũmanĩra message ya kanitha na tũirĩtu na ndũngĩũria ona nĩ kanitha megũthama mathiĩ wengi no kanitha megũthama gwaku mathiĩ wengi so nĩ ũhorere na ũkamahoera Ngai Mwathani tũthimathimĩre tũthitima manyite arĩ we nyita aya Mwathani tũtũre tondũ thaa ici ndũngĩhota gũtongoria andũ arĩa mekuo thaa ici na watho thaa ici no tũmatongorithie na roho na ithuĩ kanitha-inĩ gwitũ kanitha-inĩ gwitũ kũrĩa tũhunjagia every Sunday nĩ tũhoyagĩra yuthi every Sunday na nĩ tũmenyaga no marachati hau ona rĩngĩ wata nĩ mambia nĩ metana ona ũngĩaroria kĩrĩkĩ ainũke aroria kĩrĩkĩ mainũke na rĩu ũmenya rĩu hau thĩna ũrĩa twĩnaguo rĩ ndũngĩtunya mũndũ thimũ ũgũtunya thimũ atĩa ona kana ndũngiuga atĩrĩrĩ nĩ ũrĩmĩroraga message iria mandĩkanagia rĩu hĩndĩ ĩyo ti ta tene atĩ ũrĩa twakanagio ningĩ rĩu nĩ wagĩkĩra mĩhaka and let me tell you gĩthomo gĩkĩ hĩndĩ ĩrĩa kĩarĩ na mawatho macio maingĩ nĩguo waganu waingĩ we lose and we lose so many lost nona andũ aingĩ hame haha tũkerĩria andũ a me TV-inĩ nona akũrinũ arĩa aingĩ nĩ arĩa matarĩ iremba na nĩo aingĩ arĩa mendete gĩthomo gĩkĩ no matingĩenda kĩremba hakuhĩ nĩkĩ gĩatũma roho wa andũ arĩa no witũ no kĩremba ndangĩkĩenda hakuhĩ nake tondũ njĩra ĩrĩa agereirio na kĩremba kĩu ona andũ arĩa aingĩ ũiguaga makiuga na arĩa nginya mĩtandao-inĩ marumanaga na makĩrehaga mbara maũndũ marĩa ũiguaga makiuga magereirio ti ma maheni nĩ andũ magereirio maũndũ maritũ mũno mendete gĩthomo gĩkĩ na makauga kũndũ gũkũ nĩ kũrĩ Ngai no hĩndĩ ĩrĩa makinyire kũu magĩkora mũndũ titikanĩtie maũndũ mao na iũndũ ciao gĩthomo gĩgĩthũka no tondũ nĩ kĩarĩ na roho Ngai ndangĩarekire gĩthire gĩgĩtigia andũ arĩa marĩ na hinya wa kũhũndia atĩrĩrĩ nĩ ngũikara na kĩremba na roho wa Ngai aikare nani no ũndũ ũyũ no ũhinyagĩrĩria ngwĩre no na thaa ici tũngiuga tuohore andũ arĩa othe maiguaga me gĩkũrinũ-inĩ matiganĩire tũngĩohora andũ aingĩ nona tũngiuga nĩ gũcokia andũ arĩa mendete gĩthomo gĩkĩ na macoke na ũndũ wa roho ti wa watho tũngĩcokia andũ aingĩ tondũ reke ngwĩre maũndũ marĩa makoragwo mahinyĩrĩirie gĩthomo gĩkĩ ngwĩre ona ũndũ ũmwe we lose aciari arĩa matũtongoririe na hau rĩ mũkũrinũ nĩ akorirwe thutha mũno na nĩ hĩndĩ tũrageria gũteng'eria nginya ciana citũ tũcithomithie nĩgetha ikarehe mũkũrinũ mũthomu mũkũrinũ wĩna roho na mũkũrinũ ũrahotana na society tondũ mbere ũmenye nginya ona aroti nĩ metagĩrwo mĩgũnda nginya nĩ Kenyatta kaĩ tũtarĩ na maũndũ macio tũciarĩtwo nĩyo nginya maithe maitũ arĩa matũhunjagĩria no ũkaigua gacagaca-inĩ ĩyo magĩthiĩ kuoya mĩgũnda ĩyo rĩ kũrĩa mũndũ waumĩrire akiuga ithuĩ indo cia thĩ tirĩ na bata nacio ona mũtiagũraga nginya ngari igai ritũ rĩ kũrĩa matu-inĩ akwĩra tũinaga rwĩmbo rwa kwĩhinyĩrĩria mbũri na ng'ombe na indo ici thĩ njikare rĩera-inĩ magegania mekwo thĩ matarĩ ndakwĩra nĩ mekirwo magegania macio ũiguaga rĩ anyway challenge ona tũgĩchallenge andũ arĩa ona atetia tũkoragwo nao haha tondũ no ũkore mũteti no acere kanitha-inĩ wa mũndũ ũtarĩ na kĩremba atige arũgama na kanitha ũcio ona okorwo nĩ thĩirĩ mararĩ naguo wake agũre no okorwo nĩ kanitha ĩtararĩkĩte akie no oka kanitha-inĩ wa mũkũrinũ ciĩranĩro itahingaga no kana muoyo ciĩranĩro itahingaga no kũmbũka onake no nĩ tonyue roho wa kũmbũka makinyaga kũmbũka kaigua no kũmbũka na nĩkĩo ũraigua atĩrĩrĩ nĩ ũgũthiĩ handũ ũgakora nĩ mweta mũmbunge wa kwanyu kana nĩ mweta ahũria ithe matikĩhũraga ũteti na tũkakĩmetĩkĩria rĩmwe magĩũke makanitha-inĩ ũgakora nĩ atonya kanitha-inĩ ya mũndũ ta apostle kuwe gũthiĩ ageithanie narie maũndũ ma hinya mũno agatharĩrie nĩ inyuĩ ndungata cia Ngai nĩ inyuĩ mũnyitagĩrĩra bũrũri tũnyitagĩrĩra bũrũri inyuĩ mwaga gũtũnyitĩrĩra nĩkĩ atetia megũtũra mahenagia ũgũtũrwo henanagia kanitha-inĩ cia kũrinũ nakĩ oyagai mũkũrinũ ona ũmwe individual wathikara wakora mũndũ wandĩkĩte kanitha yake nĩ altar of elevation thiĩ ũteithie mũkũrinũ acio arĩa individual arĩte ũtinda ũkiuga kũrinũ arĩa othe nĩ ũrateithia tondũ menye tirĩ nĩ hinya mũno rĩrĩ tũtithomaga kanitha ĩmwe andũ mamenye by the way Koguo tiga gũko ũhone atĩ tondũ nĩ wacemania na kũrinũ atanuga nĩ ũteithagia kũrinũ tũteithĩrie apostle ahunjagia coka
teithia wake mutho kuria ahunjagia thi ukore heze ahunjagia na gukwanga ku thi ukore mundu uria ungi ekara tuteithagirie imukurino individually gai gututhondekagira micemanio ati twathondeka kara wa kurino othe ugatiga watu he kamanjika kambia gakuraga na hau tukagaya na mundu ngi na tondu muri ingi muno unyite umenye ungikorwo wina milioni 10 uhe kurino 10 ugurire ukia no mwakire kanitha ugure na ivasa wakire yo no ugure no teithio yo ni wateithia society ya mukurino no ngitucokaniriria turi akurino othe utuhekere ungiheire mundu utige watuhe milioni 10 ni heo 5,000 no yo 10 nawe 10 cia tuteithia naki ona tutingire ngina nyumba no wende gukuria andu 10 nigetha mundu ungi nake okarahuka ri agathia akore mukurino wa Murang'a wina kanitha hinyirire kwathia mwakire kanitha rugami no ti ugathia gokarurungania akurino othe ya Murang'a ukamahe milioni 5 wa mateithia naki mututigagira ngumo ya gutiga gukirwo atiriri akurino ni turamateithitie ni marahetwo milioni 10 ni mbia no ciraheirwo mundu umwe ona ni tuge ni othe maraheirwo tutiri na bara no nducio no tondu ni waheana milioni 10 icio ri ciekira mukurino atiri no korwo ni wathi Murang'a uge ni woya kanitha ithatu cia kurino ni watiga warugamiria mundu ucio structure wa mwakira kigongona ri ni turihe tukaga atiriri he na ndindi nyoro muhecimwa guku Murang'a ri aranyire mukurino umwe na aramwakira kanitha uria wakitwo ni muhecimiwa ngai aromurathima tuoka guku Nairobi ri tukore he mundu urakiire mugunyi kanitha no muhecimiwa wa mwikine atigire aturugamiria mukurino uguo niguo guteithia andu tondu ungikora andu milioni 1 mahe mundu 2,200 we budget ni yaku kogwa na waheanire milioni 36 kuri akurino no amaheire mundu 3,300 mbeca iria ndathire kamaki icingiria kilo gicoka ngikira ngari yakwa ngiri ino kona ndiateithikire no korwo ni apostle turatigire twarugamirio tuge aragiitwo ni kanitha akirwo ni mundu umwe ni tukuga mundu ucio ni mundu mwega na ni atuteithiria mukurino umwe athi na Ivasa tuge na kuona Ivasa ni gwateithirio mundu umwe so ona andu amaratwirorera haha tigai gutuanagiria turi ithuothe wa mbere tuthoma kanitha imwe ona apostle ithe timurata wako tuthoma nake kanitha imwe ni ndi kuria thomaga kogo hindi ria wateithia apostle na akurino akioya ni ndu ri handu ndeithitie kora mundu individual nigetha onawe ukauga atiriri ng'ania akire ng'ania ti agutinda mugiturehera ng'ano ati Kenyatta inagirwo ni akurino Uhuru arainirwo ni akurino Ruto arainirwo ni akurino Gachagua ariuka nake akainirwo ni akurino twire Ruto Uhuru nake ri ni mukurino uri kumwe o ire individual akiuga ati Prince niwe waturite anyitiriire maundu ma akurino ni secretary general ati nake Prince ni atigire arugamirio kanitha ni Uhuru kanitha wakirwo ni Uhuru agiakira mukurino umwe tondu hindi ria wikiire mundu mundu undu ucio no uture uthikagiririo na andu mature magocaga ngai no hindi ria ungicokaniriria andu magurire gitowero na ngima kia muthenya umwe mainuke makoraganire na hau makirumanaga nduri hindi wateithia society ya mukurino koguo andu aria maroka tha icio ko ni mekwenda guteithia akurino tuere akurino aria murona na maitho tha ici acio mugona ni mambiririe wega manyitirire kora Ibu kora Chege kora Mweha kora Mugunyi kora Martin ndio mwakire handu rugamia kanitha wa Martin hau nitukauga na Martin ni asafu thirikari ino na ni anyitirira mundu na njira ino wow that's powerful kindu kimwe atumia muingi makito makiakiuso haha ni horo wigie kuma na ndeto yorire kuri athuri yao in fact this is the conversation no igwa akimotho akiuga haha we kuhuthirwo ni roho wa ngai hindi gucoka ringi gucoka no wa micokio ringi rekera tumachige go netire one of the complaints that to receive na tondu atumia ni mathire magikara kanitha-ini na atumia matiota aigi gicunjĩ kĩrĩa matiota ku differentiate gatagatĩ ga kanitha na muci nĩ mathĩkĩire mũno kanitha gũkĩra athuri ao no manye ona kanitha kũrĩ ona athuri mathĩ okay rĩu rĩ nĩ he hĩndĩ tũraragia na mũndũ ũmwe ngamwĩra atĩrĩrĩ ona nĩ mũbishofu ndamwĩraga ngamwĩra atĩrĩrĩ gĩkĩ gĩthomo gitũ nĩ tũbatiĩ gũkĩiga na mũtaratara ũrĩa wagĩrĩire tondũ kĩrĩa kĩagiragia hĩndĩ ĩyo wone ihiko ikĩrũgama na nginya ũmũthĩ akurino arĩa marĩ hau kabere nĩ megwĩtĩkania na niĩ nĩ kũrĩ mĩciĩ ĩtũraga ũrĩa wa Kĩmotho oigire nĩ tũrere ciana kũngĩgakinya hĩndĩ ĩyo rĩ akorwo nĩ ũkona nĩ ũgathiĩ na rĩu he mũthuri mũrata wakwa mũno na nĩ ndĩmũiguagĩra tha mũno tondũ anjĩraga niĩ ndainũka nĩguo thiaga kũhũra nguo ciakwa nena mũtumia na Sunday nĩ ũkamona matwaranĩte magĩthiĩ kanitha na mathiĩ kanitha ũguo rĩ kĩrĩa gĩatũmire tũingĩre mathĩna-inĩ maya rĩ tondũ kanitha-inĩ gwitũ nĩ kwambĩte kwaga gũthondekwo ũhoro wa kwĩra andũ kĩhiko ũkĩingĩra rĩ ũraingĩra nĩkĩ na wathiĩ gwĩka atĩa na wagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa tũkĩingĩra ihiko-inĩ tũhana ta atumumu wa mbere hĩndĩ ĩrĩa ithuĩ twahikaga ta rĩu niĩ hĩndĩ ĩrĩa niĩ twaranirie na mũthuri wakwa tũngĩatuire nĩ gũthiĩ kwa mũrũgamĩrĩri tweranaga tũgacemania kuo tũtingĩatwaranire
twathiĩ gũbanga na atĩrĩrĩ nĩ tũrenda ũhiki nĩ tũbangĩte nĩ wa mweri cigana ona nguo rĩ tũgathima kũ na tũgeka atĩa maũndũ ma mũthenya ũcio wa ũhiki mwatũnganaga kuo twatũnganaga kuo na rĩu twakitha nĩ gũtigana rĩ akainũka niĩ ngerwo ndare tondũ tũtingĩtwarana ũguo okorwo nĩ thiaga wĩra rĩ ngaroka kuma kũu thaa 10 kana 11 nyumagario nĩ mũndũ ũgamĩrĩri wa ũhiki thiĩ njoe ngari thiĩ gwakwa ngeharĩrie nĩgetha thiĩ wĩra na rĩu ũrero mũtigacokani nĩgetha rĩngĩ mũtigecie no mũtwarane mũingĩre no aingĩre gwakwa kana nyingĩre gwake you see no korwo nĩ gĩthomo gitũ gĩa gĩkũrinũ nĩ kĩagĩire na mũbango mwega tũgakorwo twĩna counselors agũtwamba gũtũ cancel tutanaingĩra kĩhiko-inĩ kĩrĩa nĩgetha tũmenye atĩrĩrĩ twagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa rĩrĩa twaingĩra tondũ gĩthomo-inĩ ũrĩa thiũ twareretwo ngũgĩ mũndũ amenyaga mũndũ ũrĩa akoragwo ahana aingĩra nyũmba ũguo angĩkorwo rĩngĩ nguo ici ciakwa njĩkagĩra ndaihu tondũ nĩ ndahĩte na gũkũ thutha nĩguo kanyona agorwo rĩngĩ nĩ ndĩirima mũgongo inyuĩ nĩ mũcaracarangaga ũguo ũgĩtũgĩkora atĩrĩrĩ andũ aingĩ magĩkĩona atĩrĩrĩ rĩu tondũ nĩ tũhikanire na nĩ twekire ũhiki mũnene mũno tũtikwenda gũcambithia baba na mami tũra tũtigacambe aka nĩ ũndũ wa kanitha wega nĩ atĩa nĩ tũgĩikaranie ugakora ati nginya ũmũthĩ nĩ kũrĩ ihiko cia gĩkũrinũ ikoragwo na mathĩna makirĩire kũu thĩinĩ na ti maciana ma mũthuri na mũtumia tondũ ugakora atĩrĩrĩ tondũ niĩ ndiaheirwo mataro ngĩingĩra kĩhiko-inĩ rĩ ona mwarĩ wakwa ndingĩmũge tondũ ndiekire atĩa ndiaheirwo no rĩu arĩa tũrathiĩ tũtuĩkĩte andũ marenda gũtuĩka nĩ tũrenda kũreform gĩthomo gĩkĩ gitũ gĩa kũrinũ rĩ nĩ ũrakora rĩu niĩ tani ndĩna kairĩtu gakwa no nginya njikare ngĩkeraga ngĩgataraga ngĩkeraga no na ndona rĩngĩ gagĩtwarana nĩ gwĩkĩra atĩrĩrĩ ndũgagĩkĩre mĩhaka ũkĩmenyerere tondũ andũ aya nĩ nyamũ no makũria mũrĩa mĩtwaranĩre-inĩ no nĩ ngaikara ngĩmwĩraga ũhoro kinaga ubaga nĩgetha we mwenyewe angĩkaingĩra nĩ akoiga atĩrĩrĩ mami witũ nĩ anjĩraga ũguo ndaingĩra nĩ tondũ wa niĩ kwenda kana ndathi gwĩka maũndũ maya nĩ tondũ wa ũrĩa ndĩrirĩirie ũguo gĩthomo-inĩ gitũ korwo nginya ũmũthĩ ta rĩu ndĩreraga mũbicobu ũcio ngamwĩra atĩrĩrĩ ũmũthĩ ũyũ rĩ nĩ tũrĩ na atumia Ngai ateithĩtie magakorwo nĩ atumia ahunjia na nĩ atumia mataranaga no nĩ tondũ wa gĩthomo gĩkĩ gitũ rĩ kwaria nĩ mwanyararĩte gĩthomo gĩkĩ gitũ kuma tene mũkaga gũtũ empower tũrĩ atumia na nĩkĩo ũkoragĩrĩra atĩrĩrĩ thikũ ici rĩu andũ ta Ibu arĩa Ngai atwarahũrĩire rĩ nĩo marahota gũtwamũra ũmũthĩ na magatuonia atĩrĩrĩ nĩ agĩrĩirwo nĩ gũtũnengera platform ũhunjĩrie andũ ũmatare ũmonererie njĩra tondũ rĩngĩ Ngai nĩ akũhete kĩheo kĩu no mbere-inĩ ĩyo rĩ atumia a kũrinũ maraikaraga o mahinyĩrĩirio ũgakora rĩu we tondũ no ũhote gũtarana rĩ ũrataranĩra kũ ugakora mutumia mũkũrinũ nĩ aretwo gwa PCA na kwa ACK na gwa Catholic athia gatarane no gĩkĩ gĩthomo-inĩ gitũ tũtingĩtĩkĩrio tũtarane tondũ nĩ mararigwo atĩrĩrĩ marerana atĩa no ugakorerera atĩrĩrĩ mutumia nĩ amenyaga mathĩna maingĩ ma kĩhiko tondũ ũmũthĩ niĩ nĩ njũĩ atĩrĩrĩ wonje wa kĩhiko gĩakwa harĩa waingĩrĩire rĩ nĩha ũguo no hote gũtara mũirĩtu na hote gũtara mwanake akĩingĩra ndakanaingĩre wonje-inĩ ũrĩa ndaingĩrire tondũ ndingĩenda akagwa irima rĩrĩa ndagũire nĩ njũ nĩ gũkwenda kĩngĩ mwe nĩgetha nĩ wonje ũrĩkũ ũcio tondũ rĩu twĩ haha nĩ hĩndĩ tũraruta mũigua mahira rĩ abore ndũgamahani tu nĩ ndoka kwĩ chance nĩgetha wĩke ũthĩ jambo njĩtĩkĩre njambe heane mũndũ ũratwĩrorera mbeca mũndũ wĩna thimũ yake hinya *542# *542# acoka acagũra kuma box 1 nginya box 6 acagũra kuma box 1 nginya box 6 ekĩra ciringi 49 rĩkĩo ekĩra ciringi 49 ekĩra okay *542# acagũra kuma box 1 nginya box 6 ekĩra ciringi 49 we mwega Monica ndĩ mwega mũno we mwena ũrĩkũ wa bũrũri witũ wa Kenya njikaraga mwena wa Nyĩrĩ niĩ rĩu rĩ nĩ ũkũingĩrĩte kũrĩa gwa *542# woi ma nĩ ngũgeretio ũmũthĩ rĩu ũmũthĩ wahota tũbeca tũigana tahotaga 135 congratulations we hwainĩ waku ndwagĩthakara thengiũ mũno na nĩ mwahatũra harĩa ngũhatĩte thank you no thiĩ na mbere na kwĩbanga na maũndũ makwagĩrĩre thengiũ mũno Ngai amũrathime asante sana ũcio etagwo Monica wa Mũhĩa wa Mũyũ nĩ mũhotani witũ wa mbeca wa gatatũ na tũrĩ na mbeca nyingĩ mũno twĩ nacio angĩkorwo no kũhũthĩra mũtaratara ũcio hinya *542# *542# ucoke ũcagũre kuma box 1 nginya box 6 ũcagũre kuma box 1 nginya box 6 wĩkĩre ciringi 49 *542# ucagũre kuma box 1 nginya box 6 ucoke wĩkĩre ciringi 49 na warĩkia ũguo wĩkĩre okay nĩ tũgũka gũtũnengera mbeca hena ũkuwa nĩ tũmawonje tũrĩkũ tũrĩ wonire o tũgĩthiaga na mbere
Okay, thini wa maonje maria makoragwo kihiko-ini kia uguo twekorire twi githomo-ini gia kurino na tukiaga gukorwo ni twatarwo ri ni toguo riu mundu gwitwo Hakimothwe kugaga handu ha muiguithanie mwaranirie muiguithanie mwitikanĩrie riu wahana riu nita kia hinya na twathoma mandiko tondu hindi yo ngwiciria andu matiagithomagirwo mandiko ma Ahibirania ni 13 yaragia atiriri uhoro wa gukomania kwa andu eri mahikanitie ni wonagwo nginya ta wi mutheru tutiathomagirwo mandiko ta mau nigetha umenyage atiriri undu uria wathie gwika ri wathi gwika undu mutheru na witikirikite nginya ni Ngai ni andu igana umuthi twahikire muthenya uria mahikanirie makimenana nginya mari honeymoon na githomo gitu menye tutietikagirio guthi honeymoon ni gitanda kiria mweirwo no honeymoon riu ciukite tha ici uguo ringi haria riu wathi ukarigwa atiriri mundu uyu aranjira ndute nguo ningi ri atia na githomo gitu riu ukana muiretu nginya ni ngirire guthiomaini ni uria riu roho uyu wikiri atia na hindi aro ruta nyamu na hindi acha kuleta hiyo kusioma hapa wewe ndio hena kiumbe kiambararirie gugira kiumbe Edi azoke riu ningi nake uria turugamiriire uhikire ndanahe uhoro gitau ajerire ingirai na hau riu ni mwitikiritie gukoma riri riu na gukoma riri ngithiti toro twagithie toro nie ndakigwa ati ni urageri kuhuta urahuta utia ki we githomo gitu ti uguo ugakorera atiriri ni andu aingi muno ihiko nyingi cia thukire tondu handu haturutwo uhoro ucio ni mwega na thini wa ibuku ria Konithio riuga atiriri undu ucio wi muiguithanirie nginya ni uri kirathimo no amenya riu nie ni njiraga andu ngamera atiri nginya mukiambia ndeto iyo ni yakwa ni mwenyewe andu aria njaragia witare na iguru nawe ka watu ongereke ate ndeta iguru igwa muno kohera ni wega nigetha riri twetara iguru nigetha riu nginya haria reke ngwire ngugi andu aya no tuina na ngwenda riu nanyu mukinjire ati rwimbo ruru tuinaga na tukaina uri tuinaga uguo niki ira tuina atiriri na tu rwimbo ru tuinaga thinacara kana thaa 11 tuokira nyimbo cia rucini rwimbo ruria tuinaga atiriri ningĩruta wĩra kana ingĩthaka ngwenda ndirikanaye ingo ciothe nĩ ũnyite nĩngwenda mũnjĩre niĩ ndĩ mũtumia ũguo njigana rĩ nĩ ithako rĩrĩkũ rĩu njĩraga mwathani atĩ ningĩ ngĩthaka atukuke nĩngwenda mũnjĩra ũmũthĩ asifiwe tondũ nĩ tũkĩinaga na magatuinithia mũno ningĩ ngĩruta wĩra kana hihi ngĩthaka ngwenda ndirikanage hingo ciothe nĩ ũnyona ĩyo nĩ njĩra ya kuonania atĩrĩrĩ nginya rĩrĩa twĩ harĩa ritho rĩa Ngai rĩrĩkaga atĩa nĩrĩragira ciana cia Adamu na mĩgongo ĩkĩhinia Ngai nĩakĩoraga maũndũ ũguo akona ũcio ainage Isiraeli corage nĩ anogereire nĩ onoge kurino na nĩkĩ waigua nĩ kũrĩ andũ ahirio himuno na nĩkĩo rĩu ngwendaga rĩu athuri aya manjĩre atĩrĩrĩ ithako rĩu tuinaga ũhoro warĩo rũcinĩ na we ndũthiaga football rĩ ona tũtikuonaga ũgĩteng'era ihenya rĩa 100 no rĩu rĩa Tonyo hũne nĩ ithako rĩrĩ kenere ũgũtinda atĩa mwana ũyũ na tũkĩga mũno atĩ ngwenda ndirikanage ritho rĩaku no rĩnyonaga ũguo niĩ nĩ njugaga na ngera andũ arĩa ndaraga ngamera atĩrĩrĩ ĩraga mwathani tondũ nĩ tuoka ndeto-inĩ ĩno matũteithie my partner akiuma haha matikwenda ndagĩka nyingĩ mau ti mandagĩka nyingĩ macio no marĩa mau ona nĩ mahoya marĩa mũndũ ahoyagĩra na kũu thĩinĩ mwathani tondũ ndingĩgĩkorwo nĩ hĩndĩ maũndũ ma mbũrũ kana yo njĩra atĩ reke tu nĩ iru niĩ ndinaria ũhoro wa iru ndoiga atĩrĩrĩ angĩkorwo ndagĩka iria igĩrĩ nĩ wonire cia kũnjĩra atĩrĩrĩ nĩ ngwendete na nĩ ndĩrakũmiss na nĩ ndĩrenda tũtungate ũhoro ũrĩkũ angĩkorwo nĩ wonire ndeto icio ciakwa tangiuga atĩ mwathani tũkĩruta wĩra ũyũ tũhe hinya no mũtumia ũyũ wakwa akene na niĩ ngene nĩgetha gĩkeno gĩkĩ rĩ tũkĩiganĩre tũrĩ ithuothe we nĩ hinya ũrenda tuongongererwo na nĩ wega mũno nĩgetha rĩrĩ yes na rĩu rĩ ũmenye na rĩu haha rĩ towe wiki ũgĩaga na hinya
ona ni ngi tondu reke ngwire ngugi na ni ngukwira umuthi akorwo ni kuri andu manogagio ni ndeto ino na ihenya ni atumia no korwo tu mwathani oka atuteithie na githomo giki gitu gia gikurino ni ndirakibulemu tondu nikio ndi thiini wakio ngongerere onangi makireo guku ona ni horu ndoka nigetha riu tumenye atiriri tugu spice atia gikeno giki gitu tondu nie ndirabatara gukena nawe ni urabatara gukena na tondu ringi nie haria mirerere-ini yakwa ya ciana ni cingire na ki we wira uroka ukore ndi sawa ni bangire ciana na kiri tugwika atia athuri aitu akurinu ona umamenye aria mari na hau kabere aria ihiko cingite atiri mamenye atiriri atumia ni tunogagio ni ndeto ino na njira nene uguo ni harabatara nie uhariririe na muhariririe ura wagirire ti ukage no iguire ndie kana ni uthikiriire wake bothe akigatiriri ati ndagoikiria kuguru no cio ni mutigo ukoretwo na athuri akurinu tondu hindi ngwirire atiriri anyway tutiraria horo wa nginya ayangi ni othe turariria andu othe turariria andu othe ugakorera atiriri ihiko nyingi cia gikurinu riria twanakorwo twi semina cia atumia waiguaga mundu cia kwiraga atiriri nie muthuri wakwa ni anjirire waigua kuguru ukamenya gutire ndeto wengi aiyune tugutheria haha mundu gwitwo aboreke ndiki aboreke ndiki riu ugakorera atiriri we mundu rumeri atwaragirirwo ni kirionire na ni nigetha nduike wa kuharirika ndirabatara na nyambe njigue anjire ciugo njega nu ndangitiga athinikanirie rucini athoke riu hwaini ningi oka ate waigua kuguru weanike mwato nori nai ugakirigwa atiriri tugucoka riu twiki atia ugakorera atiriri mutumia uria umire na hau riria uthire athie kugura mboga athie arugama nduka-ini erwo atiriri and you look good na ririkana mabiu ibu ndari amwira you look good aturago kago muri atiriri riu we wati riu we iganirie atia no anyita no na hau nja riria athiete oguo kana kiumagaria kana agegatwara cukuru mukorino mambo aki wewe ni murembo tondu reke ngwire ngugi na ngucuka andu aya mari haha athuri a thinya muno guka mutumia wakwa mwira atiriri batangikorwo thikũ ici emergency aria marari na hau kabere ugakwira atiriri na umuthi ugire otisi andu biu nginya onani ni wa ndisha wapi wakoragira no kuguru ati we waigua kuguru so ni turabatara atiriri athuri aria marari na hau kabere ona riu mathondeke micii tondu nie reke ngwire ngugi hindi mwe ni ndaiguire uru muno ni tondu wa mutumia murata wakwa mutumia ucio aturite na watho wa githomo gia gikurino ahingiirwo ni muthuri wake na ni mari na mbia muno no angerire muthuri wake atiriri ngai ndugitutware out umuthi muthuri ucio athiaga na hau akamuria tondu niki ukwendaga ni nyama ni thamaki ni nguku athia na hau agoka na nguku kana agoka na thamaki makaruga hindi ria mutumia tondu hinda ria gukirera ciana ni rigikinyaga agiciria kumira ria kianjia kawira ga kwendagia muthanga kuburuka muthanga maiga na kiu riria imagaririo oguo athie andu aria araburuka nao ri makimana tutithigithia haraka makis ngakigukugurire kanyama kana ungoreho nigetha ngurihe warikia guita mahiga kana muthanga athi hao akero atiri hata tulikuwa tunakula lunch si ukule pamoja na sisi riria aririo gwa kiigua atiriri kuguo gachoma gaka gesa mogu uguo gaguku gaka gacinitwo gatwika ka brown na nie menyerete gutherukithio kwanja muthuri amwiraga wambe utherukie uhurira gathufu kau nyambe nyue riu agikoragwo nguku kundu icinagwo ni njiguaga ruo muno ni mutumia ucio murata wakwa tondu ithie riu ni riatumire arware agikua na akiuraga nginya muthuri tondu athire agikua ni idi na muthuri nake tondu ni agicoka haria ri ni amugwatia agikua korwo muthuri ucio riria igua mutumia yake ni amwira atiriri ndukindware out korwo ni amutwarire ona angiathire akore ongi naguo angiamwire atiriri ureciria niwe wa mbere kungurira nyama ugwiciria muthuri wakwa na ngurira cigana kana ona thaa ici ngimurira thimu ndimwire ndika makis ni hindi ndarihwo uka ungurire kanyamari ni urona tangiaga guka uguo ni angiahonokirie muturire wao na umuthi na mahurukie horo tondu ni makuire umuthi uyu ni mangiturite tondu ciana ciao riu nginya riu itituragia iremba iria tondu ni monire uria mamu wao athire na nginya gugika ate uguo akorwo ni athuri aitu akurino itikira gutwara muthumia waku out nigetha ona angikahenio na nyama ni akarigwo atiriri nyama ici cina ki ikirite iria muthuri wakwa nguragira no ngari wake uri gituine ai mundu wa guthi no wa guthie na ni ngumwira o atumia thuti ingikira muno ri itwaragiriria mundu ugwatini very true
tondu mundu utamenyerete guthianga hangithia akoraga ugwati na no kuri muthiangi no ugwati ucio ndumukoraga ringi ni ari kirikaniro kiho na Ngai ndeto no mungienda yagire ona inyu atumia ri cenjiai tondu rimwe mundu ni endaga gukoma arugamite mundu ni endaga gucenjia ringi ni kwa indo uguo ukainama ku uguo cikire o ku nyumba ukarogota uguo mwaki wakanaga ni kuhuhiririo mukamenyaga ithuĩ twĩ mwaki arume othe wona guku no ko ni kuri mundu rume ukoragwo ahetwo stress nyambe ona he kiugo thengio Ngai ni gioka umenye tha ici kuri mundu rume ukoragwo hana tari mutumia hari mundu rume uri ungi mawira-ini matukoragwo tondu ni kuri andu rume marutaga wira na undu wa andu mamarũgamagĩrĩra oru muno makoragwo mahanĩte ta mamahikitie ta ngoma cia ngoma cia ugakora ni kuri manager kundu arume marutaga wira mahura makoragwo gukirutwo kana ringi kire-ini ya borithi urakora andu acio makĩingĩra rũcinĩ mambaga gũtiritwo ta nyamũ mundu ucio muthenya atinda agĩtiritwo ta hiti agicoka gukinya haria nawe ureterera oke akanĩte nawe ringi ni hindi wakanĩte muthuri uyu menya akoragwo ahorete agathira mwaki ngugi wakanaga ni gwakĩrĩrio tondu ona inyuĩ atumia na niĩ ndirenda kwaria muno mbĩcĩte akũrinũ niĩ ndĩrenda twarĩrie tarĩ andũ aya othe tũrarĩria nĩ kũrĩ andũ agũta muno rĩrĩ-inĩ mundu ukoragwo anogete tu uguo akomete uguo etereirio mugarure tu aikare ona komete urakira ni ndurike no we wahani uyu ni mundu muru we mundu ucio ni mundu mwi muno mundu ucio ereketie tu owe we no ta kamwanya tu atigeirio ga gucuthia ho wakiginika igera ugacuthia horo njothe wokaine ona inyu ni habataraga kuhuhiriria tuhuhagiriria yo na inyu mundu ni egekekaga uguo na kuhutagio kundu tahutagio uguo utahutiai athuri thuti ni mumunya uguo ndagika cigana ona uguo kaigua ni kwagirire no wanyita no nyiri tigai ku expect too much kanaga ni guthigitha enyu tigai ku expect too much kuri ithuĩ no na inyu mutiwe taru hindi mundu angĩinũka na wi mundu rume na nĩ mani uramenya uko wi mundu rume gwaku no na guku nje uria wonetio ni mundu rume uria ukurugamagirira wira kuri urutaga niguo ona ringi wi muhure na nigetha uturie kihiko no hote kuhe family yaku irio ri mundu rume arutithitio wira atinda akirumwo na ringi ona wainuka na werwo ngino na mbeca icio ndukurihwo ugicoka kuingira mucii ri ake mutumia yaku ni hindi ya kuri horo wa romantic yume ku no cio ragwitia romantic ereketie handu gwe gwetereire kuri nduri undu ngika wikarite oro hau akarumana no korwo nake ni okagigeria gwika maundu meri matatu thigitha ri no kuririka atia ona inyu atumia aria honoku kirai hanini tondu na guku nja ndimwire ni kuru muno ciana iria riu iroka ni ithomeire maundu macio tuguruki we mundu ungiguthagumia gutuguo ta gacauri goka ni kamori uguria na hure akadekia gutuguo gweka gutuguo raigua guthagumĩtio uguo karigo gacaũ gaka nako kaumire to ni gathomeire riu ri inyuĩ ri thoka caria riu niguo ngugaga atiriri na hau atigibataraga communication tutikiaranirie ndũngĩhota kwĩra mũndũ atĩ thagumia gũtũta gacaũ ndũngĩhota gwatĩ ũkinya gwaku atĩrage mũtumia waku atĩrĩrĩ mwari wa ithe witũ thagumia ta gacaũ gũtũngĩarahũke mau nĩ maũndũ ma mwena wanyu nigetha horerie mwaki ũyũ wi tukuhoreria mwaki ũyũ na kuga atĩrĩrĩ athuri na atumia twina wira na wira uria twinaguo ithuĩ ta athuri ni undu umwe tweherie meciria mate atumia ri ni kindu gitagwo ni ta ngugi wa karanja ni ta kindu gia gwikenia etagwo mambetaga sex toy kana sex object please muthuri menya wina responsibility ya gukenia mutumia ucio waku nginya akinye ihinda riake ria kuigua riu ni nderekereria riu no sayuni no riu tiwisi atumingi muno moyo orgasm ni kima riu ni horu turoka tondu orgasm ndingiuka na mundu wa Ngai ndwithambaga wega ala ndwikira mtambo ile ikibururi chambo it is good mutumia kumenya atiriri haria muthuri aroka ri ni ha nima tondu ni wenda
ngũcũne kuma irathĩro nginya ithũĩro rĩa riũa rĩ nĩwĩreke ngwĩre Mũcũrani. kangũthece kiugo gũtirĩ kiugo pastor gũtirĩ ũndũ pastor Magi ũtũmaga mũndũrũme hinya wake ona egũkĩte ehandĩte ta mĩri ya gakarakũ acoke thĩ ta gũkora bedroom ĩna gĩko Nĩguo. mũndũrũme aingĩra ũguo sitting room akore gĩko kĩrĩa gĩ sitting room ona bedroom nĩamenyaga matu-inĩ ti kwega. So ucoke wongithie mũthuri ũngĩ indo ingĩ hau. Ucoke ũngĩ gũtahĩka hau. Are you understanding? Yeah, right, yes. No, arũme nĩ mabatiĩ ma understand concept ĩno atĩ niĩ itarutĩte wendo wakwa kumana na thĩinĩ wakwa mũtumia wakwa rĩ nĩ akinyire tondũ mũthuri ndabataraga maũndũ maingĩ no hau haleluya amen nĩ arĩkirie mũthuri ndabataraga maũndũ maingĩ nĩ haleluya amen no rĩu rĩ mũtumia ũyũ rĩ gĩkeno gĩake ndĩ ta mũthuri rĩ nĩ njĩtĩkĩrire akene nĩ njĩtĩkĩrire ciana nĩ twarutagwo mũthuri agĩthiĩ mwanake agĩthiĩ gũthuguma nĩ ira kũhingĩra hanini hingira kuhingira ri no kuo guko nguhingira ri nginya mutumia uyu gwitwo Pastor Magi aigwe ni aki one Jesu na maitho guo hingagiria kana kwina murata wako ngiakenirie mundu wake nginya kimwitaga baby Jesus baby Jesus kimwita Jesu Kristo na reke ngwire gutire kindu kiuru ta gucemania na mutumia utaiganithitio gikeno gia gitanda gutire kindu kiuru no na watumia no nginya twirane atiriri kindu kiu kiega nigetha giukeri ndamwira umuthi as a psychologist undu wa mbere utumaga muthuri aigue gikeno gia toro ndegukienda ni uria akora sitting room nyumba wa miroro kona ona nyumba wa me ona nginya ukona nyumba yenyewe waingira uguo kira gia gutunga thondekai sitting room please thondekai sitting room undu ucio wa kere ni iria muthuri araria ndungihe mucere na spaghetti ucoke weterere matu-inĩ ni kwega ti kwega ni gwathukire ti undu ingika munene ni undu uriku ingika munene tigai kurugira arume nyuma cakura Kamau ahotanaga ni kugiriria Kamau ahotanaga ni kugiriria mundu wa Ngai thatha ya mundu na reke ngwire now athuri mamenye concept ino a wife is not a sex object mutumia a woman is not a sex toy otore we mundurume uiguaga wega waitũkwo githia ciana itikomire ciana cietoro ona monoro yakorora hagithe timwaganu muno kiareka thaa mũgwanja ani kiareka thaa mũgwanja mutumia ti sex object oguo we waitũkagwo ukaigua to gũkua ri ona mutumia nĩ itũkagwo arokigathwo na nĩ kũrĩ no ukore nĩ kũrĩ atumia matari mamenya atĩ mũndũ nĩ akinyaga abo nyitire hau nigetha tuke turikiririe uguo nigetha gikinye ndenda kwenda mbeca cia mũndũ ratũma tũrenge tabarĩra hĩndĩrĩa njega mũndũ ha *542# coke thire kuma box 1 nginya box 6 kuma box 1 nginya box 6 wikire ciringi 49 tũrengere mote tũmũnengere mbeca *542# coke thire kuma box 1 nginya box 6 we mwega Michael hello uhoro waku Michael mwega biũ wahota na mbeca cigana kuma gũkũ kwa Ndumu na Roto 100,000 congratulations we maũndũ maku matiakĩagĩra nĩ kũria Ngai nĩũngĩra mũnjĩkĩte mwathani kĩrĩa mũrathime mũno na wiki yaku ĩrokwagĩrĩra thengio nĩtwacokia ngatho thengio asante sana he ũndũ ũkugaga rĩu thaa ici nĩ ngugaga atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ atumia matarĩ mamenya atĩrĩrĩ atĩ nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkinya hau ũtigĩrĩre nĩ warĩkia nigetha tondu ni kuri ria kora ngugi ni kuri atumia uthiaga kwaria nao magakuria ati niki kiu ni ndui ora iguragwo niki kiu uroiga ni ati uguo uroiga no anyita uguo ningiuga atiriri nitwacokia ngatho tondu we ni ukinyite igwe mwana kuiga wanakinya itura riu ari oro ndo tare wagua aposto njiraga atiriri riria abundithagia njira atiriri
ndũngĩheana kĩndũ ũtarĩ ũguo ndũngĩhota gũtara mũndũ ũndũ ũrĩa we ũtoĩ no anyita ũguo nĩgetha gĩkeno gĩkĩ kĩiganĩre rĩ na reke ngwĩre nona mũndũ wothe wĩraga mũndũ atĩrĩrĩ ũguo wĩkaga ti wega ta rĩu mũthuri wakwa kũrĩ ũndũ mwandeithirie mũno niĩ twahikania nake niĩ ndoĩ tondũ ndaikarĩte mũno gĩcagi rĩ niĩ rĩrĩa ndokire Nairobi rĩ rĩrĩa twahikanirie nake rĩ anjĩrire atĩrĩrĩ ma hwaĩ-inĩ gwakinya waruga nyeni ũnjeterere njũke ngũrugĩre ngima tondũ ndarugaga ngima nyũmũ ngũgĩ ũnjĩra waruga ngima nyũmũ rĩ wamĩitĩrĩra harĩa nĩgetha nyeni iye rĩ ĩgũkorwo ĩhana atĩa ĩgũkorwo nĩ kĩndũ nginya ũtareka atĩa akĩnjĩra atĩrĩrĩ wona waruga nyeni hwaĩ-inĩ ũmũthĩ rĩ ũnjeterere ndukambe kuruga ngima ngiamba kurigwo niki riria okire anjiri atiriri ndirenda gukuonia uria ngima iria nie nyendaga irugagwo no anyita agigibundia tondu twiranire haria ni wega kuhikio ni mundu muthuri waku ne murata waku nie ne twatumire ndugu na muthuri wakwa uguo ni akiraga uguo akanjira atiriri nie nginya mukomere ucio rakoma ndurangenia cenjia muikare garuruka mwa yes mundu wa ngai ndio guikara na undu ungi ni ucenjia ndeto nona akindeithia muno na akihiko gitu gigikorwo gikiega uguo ndoiga atiriri korwo onao athuri no metikire onokorwo ringi na turenda kuruta atumia aria marari hau kabere kiundu kiria marari na kio gia atiriri ati ni kurara tu riu ni turenda kumaruta kiundu-ini kiu tumonia atiriri ni kuri undu ungi tondu reke ngwire mundu ugwitwo ngugi twina thina muingi muno umuthi tondu umenye nie haria ciana ciakwa ciagimarĩire riu nani hindi niguo ndokira niguo nake mundu uyu ri ni atigiriria atiriri na niĩ rĩ ndiendaga maundu maya no ni tondu ndari na stress cia ciana riria ndariraga na kuhura nguo na whatever na kwenda kumuiga onake sawa uguo riria niĩ ndokira ri nake riria ni ndamubatara nigetha riu nake tukiranie tugitwarane akanja kunja atiriri we mundu uyu koretwo ukionana na kamwana ka makara kana kwi mundu kai wagire ndugu na kuu na bocu ati ndugu ndirenda kwira athuri haha ndimere atiriri riria mutumia ona atiriri kana gake karia kanini nikahotaga kuhingura gate gakaingira gatingiurirwo ni kari na meciria magwiciria ndoima cukuru ndoka ne yuhagia tumai ngethamba ngaikara thi gwika homework iria yandiga ngeterera njuke nyonio ri mundu ucio riu nginya na mutumia nake meciria make ni manjagia ku relax uguo aka ku relax no ngi atumia ingi haha ne irakwa ukoragirira atiriri mundu uria tondu riu ni akumenyeire ni kamwe mugakoma ri hindi yo riu we athie kamwe ri hindi yo riu nawe niguo rahana to ramubatara nake agure ati sasa wewe unasema nini niki urenda no anyita tugika terere batumenyirie kamwe no nginya riu na nyie mwefundithie nigetha riri unjeterere nigetha twike atia tutwarane na nyuno nginya mucenjie riri tona ndenda uthi na mbere nigetha nguongerere gaka nginya mwikirire wa nguo uguo ni ungikorwo nguo ni mataga muno yana hau bedroom tondu tukuone tuingi muno turagucia rangi turona maundu maingi uguo na uko no wikarite uko na era ni Jerusalem thiti ya kuhoria thiti matari kigurumoki kiaingira na hau thiini rimwe chuk no goka uingirite hau yuka banga nguo ku ndeka igire uko he maundu urenda ona ni psychology ni nguthoma amenye atiri na mundu uyu wakwa muthi ni araigua he itura abati kugerera oro tondu riri ningi gwitha kana kio nyingire ngeithanie kure actually kuoha muno na kuori to kwega actually kira tukuhoera andu a Ngai andu aria othe mahikanitie Ngai atume maikare muturire mwega amen tondu naguo thina ni utumaga andu mage gukena taru ni mutino muno muthuri na mutumia gwithambanira bafu different muno fatie hwaini twakinya tugethesa tugethambanira no mathina tugagithamba no mathina no matigika atia kora kina nguo na ndoo cia ciana ciothe cihoire bafu gwakinya hau ri ni couples iria Ngai atumite cigerere moko-ini makwa either na utungata-ini kana andu aria ndutagira wira wa ku cancel ndimeraga atiriri thiini wa gatakati ka mweri umwe ne hage a night out yaku na mutumia waku wow ukunjigua ngugi aria ringi twikuigua gatagati ka athuri aria mwi guku na atumia na muikaraga single room muikaraga double room muikaraga two bedroom na ndire na master and suite no na ngikorwo ina master and suite gikeno kiu rimwe na andu ni magurukanagira gatagati ka mweri umwe ri I am counseling you as a psychologist please
gatagate ka mweri umwe nĩ hagie mũthenya ũmwe ũrĩtwaraga mũtumia waku mũkawa mũkarĩha rumu mũgekenia no me kuri ginya na BNB ni kuri ginya cia 1,000 kuguo nĩ kũrĩ BNB cia 1,000 ta rĩu wake mũthũ rutaga wĩra wa gũkomborithia ya BNB ũyũ ĩyo nĩ area yake please mwĩyethere gĩkeno tondu mwaga kwĩyethera gĩkeno ciana ici we mũtumia ũyũ iratũma wage gũkenia mũthuri waku nĩ igatũma mũtigane tono gũkĩra andũ matiganaga nĩ ũndũ wa ndeto ĩno gũkĩra andũ magĩtiganaga so ndoka na ngobia ta ya mũtarani ũthiĩte thukuru agathomera gũtarana we wĩ haha wĩna mũthuri waku na wĩna mũtumia waku mweri-rĩ nĩ hagĩe na ũtukũ ũmwe wa Friday gũgĩthio kesa nĩ arĩa marathiĩ reke mathi makahoe we oya inyuĩ hoyana igwe mwana gũkũiga ningĩ kesa itige gũthondekagwo cia Friday ciothe ona no tũgĩbange no tiwe mwene kanitha atĩre mwethie na tiwe ũrahoywo you can understand ũndũ ũcio nĩ ũgatũma mũthenya ũyũ ũmwe mwathiĩ rumu-rĩ nĩ mũgwĩka maũndũ mũtangĩka mwĩ mũciĩ angĩkorwo mũtingĩhota gwĩthambanĩra-rĩ nĩ mũgwĩthamba you can understand niĩ rĩu nĩ ndatigire kũnegenaga nyũmba njetagĩrĩra kahindo wakinye tũkoyana ũguo nokorwo nĩ Wednesday kana nĩ Thursday ngathiĩ maũndũ marĩa ingĩanegena ndĩ mũciĩ-rĩ ngamwĩrĩra hau twĩna gĩkeno kĩrĩa itangĩakena ndĩ mũciĩ-rĩ mĩgambo omenya hitande icio he ũndũ cikorwo ciĩna wakĩmũthurika tondũ we niĩ nawe tũtikorwo tũrigĩtwo mũno he ũndũ ũngĩkĩrũga ũguo ĩgagũikia maita merĩ ũkaringa ya gũcokia ho iringa rĩmwe nĩ merĩ ndakomire Mombatha ndahurũkire kũu hĩndĩ ndathiĩte kũgũra ngari kũu nĩ ndathire ũtukũ ngĩciria nĩkũrota ndĩrarota ũrĩa mũndũ egarũraga ũguo kaigua ndĩracũka ũguo ndarĩo nĩ kũgũkũ ndigicokagĩrĩka ti gwakwa ndegũra ngĩona nĩ BNB na kũrĩa Mombatha mũndũ nĩ akĩhũragĩrwo gabani ũguo nĩ ũndũ wa ũrugarĩ nathiĩ ũgĩkaga ũguo so icio irario nĩ apostoli ona arĩa matahotete nĩ mabatiĩ gwĩka ũndũ na tũmahoere Ngai amateithie na tũhoe tondũ ithuĩ tũtinoka kũmomora twakire gwaka na nĩ tũthũire hinga mũno tondũ nĩ kũrĩ andũ metuaga atĩ maũndũ maya maragio matiĩkĩkaga ithuĩ Ngai agĩtũrutĩte thoni icio mugaga nĩ mũrĩ akonora ũthiũ witũ na maroho maitũ nĩgetha twarĩrie andũ nĩgetha Ngai etĩkĩria mĩciĩ ĩrũgame tondũ ithuĩ tũtinoka kwaria ũhoro wa kũmomora twoka kwaria ũhoro wa gwaka twacoka tũgoka kũharĩrĩria andũ arĩa matangĩigua ndeto icio kuma kũrĩ aciari ao nĩgetha mũndũ akĩhika-rĩ akamenyaga athi gwĩka atĩa na first thing na ũndũ ũrĩa twambirie naguo korwo andũ no manyite tugire korwo kwahoteka kũgĩe na andũ megũkorwo marĩ arata atĩ mũtumia waku nĩ mũrata waku ona ciana ciaku nĩ arata aku tondũ ihinda rĩrĩ tũrĩ ti ihinda rĩa kũhitha mwana ũhoro wĩgiĩ sex twarie ũhoro wa ma ihinda rĩrĩ ti ihinda rĩa kũhitha mwana ũhoro wĩgiĩ boyfriend na girlfriend mekwambĩrĩria oro tene na thaa ici twambe tuge ũũ ndũgakene mũno nĩ kuona mwanake waku atĩ uge niĩ kaĩ mwanake wakwa na irĩtu mangĩhetũka hau ndaroraga nĩ abatiĩ arore akĩrĩ mũndũ nĩ abatiĩ arore tondũ ta rĩu niĩ ndĩna mwanake mũgima hĩndĩ njũkĩraga ũguo ngĩthiĩ wĩra ũguo mũthenya ndĩrokĩrire ũguo awakomete ndĩrahumbũria mũrengeti hanini kĩndũ thaa 11 tondũ nĩ njũĩ mũndũrũme 11 nĩ akoragwo atindĩkĩte maũndũ ngĩenda kũmenya kana stand still yake ĩrĩ o sawa yakora mũbuto ũikaire atĩ hera Ngai arogathwo mwanake wakwa nĩkĩ tũikarĩte ũguo-rĩ mũthenya ũmwe ndĩrakora tũmarũa hau na nyina ngĩona akĩnja ũyũ mũrũguo no nandĩkĩrwo tũmarũa ha ngĩmwĩra nĩ kwega thaa ici kuona mwanake akĩandĩkĩrwo marũa nĩ mũirĩtu tondũ nĩ kũmaanisha ona thimũ twamahe icio maragia no mararanĩria no handũ hakinyaga rĩu ũgagĩtara mũrũguo akĩmwĩra naho haha ona ũgĩkaga ona nona no first thing nĩ wamba wa experience atĩ mwanake waku nĩ wa atumia tondũ wahota kwaga gwĩciria kana ũtũre ũgocaga mwana waku ndaumaga na ndarĩ kĩ ũkore we ũcoke ũkore mwanake waku rĩ nĩwe mũhiki wa mũndũrũme rĩu twarie direct ũkore rĩu mwanake waku rĩ nĩ mũhiki wa mũndũrũme ũngĩ no yo kaugaga atĩrĩrĩ mwanake wakwa nĩ mũthingu na nĩ mwega ndaragia na kĩ reke acoka ũthange ona kũu buroti ikũrũkanie nake maitho ũthiũ wona nĩ ario ũkamenya ũkeka ona ũgakĩra mwathani ndingĩkĩmuonia no nĩ ngũkĩmũka no thaa ici ti ihinda rĩa kũhitha mwanake waku ona mwanake akĩhikania thaa ici nĩ merwo abai mũkorwo mũrĩ ndũgũ na mũndũ ũcio nĩgetha wona nĩ aragũkĩa nginya hĩndĩ ĩrĩa akũhĩtĩria na mũgahota gũcokanwo ũmenye andũ acio na hĩndĩ ĩrĩa makahikania nĩ tondũ nĩ arata no agabiru mũrata wake nĩ aragerera moritũ na nĩ akamwĩra sorry
nĩ makahota kwaraniria na nĩkĩo ndakwĩra atĩrĩrĩ ni through experience twambire gũtuma ndũgũ na mũtumia wako o ngĩmwĩraga nĩ akona kana nĩ ngona nĩ njũĩ ndangĩona ona ni ndingĩona ndingĩenda tũkinye hau kuona no tuone no ihoya rĩakwa ti tuone nĩ tũrere ciana ici tũcoke tũkarĩkia tũkene ndĩmwĩre ndahũthĩrire njĩra ĩno nawe ũkĩhũthĩra ĩno nĩgetha tũnyitĩrĩre family ĩno nĩgetha tũngĩgathiĩ kwarĩria andũ nĩ tũkamera nĩ kũrĩ Ngai wa ndũgũ watũmire ithuĩ twendane na tũkĩgĩa ndũgũ na thaa ciana citũ nĩ ciakora na cieka atĩa nĩgetha mĩciĩ mĩingĩ yage ndigano tondũ nĩ ngwĩrire thaa ici tũngĩanjia kwarĩria andũ aya ũrona haha twĩre mũndũ ahikio nĩ mũndũ ũrĩa aiguaga roho-inĩ wake mĩciĩ yothe no gũtigana ĩngĩtigana tondũ aingĩ maingĩrire nĩ watho na angĩ makĩingĩra matarĩ roho-inĩ rĩu ndĩrenda tũgĩe na mweke wa kũrap it up nĩ twagĩa na discussion njega mũno twambire ya post hau tũke tũkiugaga ũhoro na mũndũ angĩenda gũkuona angĩkuona kũna agĩkũruta kũ tũkĩrĩkagĩrĩria nĩ njũĩ that was wonderful. Asante sana. Yes. Niĩ njĩtagwo Apostle Ibua Kayole niĩ ndĩ mũhunjia hunjagia na kanitha wĩtagwo Altar of Elevation twĩ harĩa Jiro headquarters no Ngai witũ nĩ atũteithĩtie twĩna makanitha maingĩ gũkũ bũrũri-inĩ no niĩ hunjagia kanitha wĩ Jiro Ngai witũ arokũrathima ndĩo mũtarani na nĩ tũrutaga wĩra ũcio wa gũtarana ama counselor by profession ũngĩenda gũtarĩrwo atumia ũngĩenda gũtarĩrwo athuri ona anake na airĩtu I am there for that na Ngai witũ arokũrathima mũno namba yakwa ya thimũ nĩ 0713